Nikio tondu we muthuri master ri na we muthuri ri na chairman witu ni chairman witu no twende ikare wega wikaraga ndikanywe njohi wikaraga ndikanywe njohi to kigwata turagweta kuma muri mitejo kugwata njohi tondu mundu akagetagera andu acio no ona Jimmy akinyua njohi ndio nakatia kumugwetera ho wa njohi tondu uregura andu ramugurira katibu anaka uri murata wake urwaje ikwaria toni wana wari ugo no wira watu no ngujikoroni mwana wako na wewe ugore guru kuda gaka ni kiri trati no ni thithina yaku ni ndio hikiriki ciro makiri ha no riu ciro ni oyo ni kamuigwa no ugo digacaguri ucio ucio wahituka dikamu ugo tini njoire no muoire ni giki gitungu nigetha uge na hikieri ni aya ni oguo ucio ni ucio ona andu atene mahikagia ri riu ri ndukioyo ucio ungi uri hau hangi uri kuningi nike nguonie cietagwa Anita ati Anita ari ha uyu Anita haha mariganete ni mugikuyu ni uyu ni mwega ni wa haria kiria Kangari uyu ni mwega to no amuranga witu nduki ni ucio ti muruo nake eke githuri ucio ti muriki wa rumieri tamwire atirire njoki I love you back darling ate jugi atia I love you back darling I love you back darling I love you darling darling Today, we celebrate incredible women who have shaped our lives with love, strength, and boundless devotion. To all mothers, grandmothers, stepmothers, and mother figures out there, thank you for your unwavering support, your endless sacrifices, and your unconditional love. Your nurturing spirit and selfless acts don't go unnoticed. From the early mornings to the late nights, you pour your heart and soul into making our lives better, brighter, and full of warmth. You are the silent healers, the guiding lights, and the pillars of strength in our lives. As a team Promito Limited, we want to express our gratitude for all your hard work, dedication. In celebration of Mother's Day, we are offering a special promotion until May 17th. It is an opportunity to honor the mothers' figures in our lives and show appreciation for everything they do. Let us assist you in bringing your project to life. To all mothers around the world, we celebrate you today and every day. Thank you for being our rock, our inspiration, our greatest source of love and happiness. Happy Mother's Day. Please reach us at 0729 506 506 for a discount of the Mother's Day celebration. Thank you very much. Karahau. Hatori gora hena riwa. So ikara haha cokete thutha gwatire riwa. Ukajinirie riwa ni ndo wa mutu. Kuri ni kioko. Ningi we okina na hoiti na we ni we githomo ati hoiti ni ku reflectaga. Hoiti yake. Ya bui. Kiu ni githomo giaku. Kiu ni githomo that is iyo ni science. Iyo ni science yugaga atiriri riu ngikira nguo njiru kwina riwa ni kugucia gucagia riwa tugomithia kigino tikiu ndike gucokererie we ni wotwiraga no ndaigua ni gukura no tikira we okina mbui cia hoiti cia hoiti gura hindi cio ngana muno mitie mbui hoiti ni kurwa ni murimi ndukona tari muhonu riu ni murimu we naguo yoro miga mbui ni gukura ni handu haringitwo mundu imagia mbui ni tondu ni aringitwo handu ni mathina riu atiriri atiri mathina taruta njuki tondu ndari uyu ti muguthe handu haringitwo ni kiona mathina ati kuongerera undu ungi na we tondu na cia hoiti kawe na mathina ni uraigua ndina mathina we wina mathina mariku ma mundu ni maigota njire cia kiongo maundu no ti magukiaga mbeca ti makuaga mbeca ni cio riu maundu personal matangituika discussed in public riu ta njuki ndari na mathina
Ona ndena njũĩrĩ ya white. Orakĩona ndena mathĩna. Na ningĩ no mwana mũnini. No mũndũ mũnini. No mĩaka 65 nĩ mũndũ mũnini. Bado. Akĩrĩ wa thutha witũ. Ũtakinyĩtie mĩaka igana rĩa 50. Ndangĩoa nĩ mũndũ mũkũrũ. Haya, nĩtũkũgeithia mũno mwĩroreri witũ, twĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkoretwo wĩ mwega na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Tũcokagia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩga na mbere gũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra. Tũkenaga mũno hingo ici nĩ tondũ wa gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share. Tugaga tũkũrehagĩra ndeto na ithuothe tũthikanagĩrĩria ithuothe na tũkahe andũ othe mwĩhoko wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mayaria na mahota gũkorwo makirikarikĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marakorwo magĩka. CEO wa Promito is back in the country. Nĩ mũrakĩmenya nĩ ararĩ kũrĩa, ararĩ mwena ũrĩkũ Njũkĩ? Ngĩigua kũigua no ti kũmenya. Ae mabũrũri maya ma nanja. Ta marĩkũ? Ta bũrũri ũgwĩtwo Europe. Europe nĩ continent kana nĩ bũrũri? Continent. Nĩ ndũ ĩyo, nĩ continent. Nĩcio kuĩte thĩ ici irĩ nyingĩ. Ndĩuga atĩrĩrĩ. Europe plus. Europe nĩ nyitĩrĩrwo nĩ mabũrũri. Nĩ akwĩnyitĩrĩrwo nĩ mabũrũri. Ta mũtarĩrie kamũigua. Ndoĩ. Nĩcio kuĩte thĩ ici, nĩ cigana kenda. Nĩcio kuĩte thĩ ici. Yothe nĩ mũgwanja. Nĩ mũgwanja. Terĩkũ na ĩrĩkũ? Nĩ mũgwanja. Terĩkũ na ĩrĩkũ? USA, Moscow, Australia, Canada. Europe. America. One. America nĩ igĩrĩ. Haya twambĩrĩrie kĩ? Ya mbere nĩ Europe. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Africa. Africa. Aha. America. Cio nĩ cigana? Cio nĩ ithatũ. Tigĩti inya. Australia. Cigana? Cio nĩ inya. New Zealand. Wanĩre mũno na Asia. Na Asia. Watigie ĩmwe tu. Wĩiga ũraiga kĩ? USSR. USSR nĩ bũrũri? Gũtirĩ bũrũri ta ũcio. Ĩtagwo rĩrĩ. USSR nĩ kũrĩa Russia. Ũguo kũrĩ Russia na kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Asia. He Jimmy ya Kenya nĩ anogu. Kenya nĩ anogu. Kengũhe rũgano ngwĩre atĩrĩrĩ. Oro ũtara kĩamba gũtũgeithia ũtwĩre ũrarĩra kũu rĩ. Mwanake ũmwe rĩ. Akona mũndũ wendagia indo ici cia mbaũ ciandĩkĩtwo order-inĩ, agekĩra kametha, agekĩra itĩ na agekĩra indo iria ingĩ ciothe. Rĩu akamũria atĩrĩ kametha gaka karoima mbeca cigana? Nake mwendia akamwĩra karoima 12,000. Nake akamũria kaĩ karoka na ihu. Reke ngũrie oro rĩngĩ. Kamera. Nĩ maũndũ nĩ Reke ngũrie oro rĩngĩ. Kaũndũ kau ndathoma ngĩũka. Rĩu mũndũ ta ũcio ũngĩmũcokeria. Reke mũcokeria atĩa we tigo. Ndakwĩra Kenya nĩ andũ guoigua makiuga USSR. Na New Zealand kana atĩa? Na Asia. Na Asia. Na nĩ kũrĩ Asia maina. Aya, thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo. See you, karibu sana. Thank you very Long much. time no see. Thank you. How was the journey? Nĩ mũrona ta cenjetie inyuĩ? Na uruhadu. No nĩ akenete. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na gũcoka. Ona ithuĩ nĩ tũkene. Nĩ ũndũ wa Ngai kũmũrehe. Mũndũ wakwa rĩ. Gĩthaka-inĩ. Tũrahoyaga mũno. Gĩthaka-inĩ tiga gũkena mũndũ ũngĩ atokĩte. Tiga gũkena mũndũ ũngĩ atokĩte. Rĩu kwanya nĩ gĩkeno. Ona tũngĩaga kũrĩa. Nĩ tũkenete. Hey, that is wonderful. Tukimwĩra welcome back. Nĩ welcome back. God bless. Ndũkĩambe ũcokie ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũkĩmũcokia. Nĩ wega mũno andũ aitũ. Nĩ tondũ mũtongoria witũ nĩ ararĩ kũrĩa mabũrũri ma nanja na rĩu nĩ acokete. Ngai amũrathime na amũtũrie kahinda karaihu na amũhe na amwongerere nyingĩ na amũingĩhĩrie wĩtĩkio nĩgetha akona muoyo wa tene na tene. Ona iwe Ngai amũrathime na ndirĩ na ũũ. Uma mahoya-inĩ. Na thikũ ici ũrahoithia ta Njũkĩ. Njũkĩ nĩ atũthomithĩtie.
Amasetete tamajo. Amasetete boda. You know, brother is very serious. Na kwenda he ona mundu ena kafurana gake thiini. Njoke na t-shirt na riu ena kareo sati. Eno ino ndahetwo ya promito. No menyereire. Ndumirutaga. Ona ina hoithi hanini. Kihoithi. Wa Baba James Kagoni. Nijuaga etagwo Baba James Kagoni. Nondu ratithio twamwita ni uri eitete. Hoithia. Ni ngohithia njugi atiriri. Ndege ndiriki ndihana ngari ati ni rangaga thi igeragera riera iguru. Na tondu igeragera riera iguru guthie na gucoka ni kiheo kinene muno. Na tiu ni turona Baba James Kagoni ni athire wega na agacoka wega. Tukenere gikeno kiu na tutigakerere undu ungi guthie na gucoka ni undu wa goro muno andu aitu. Na riu no uyu uri haha na nirahuritwo mbica kuria akiuma ndege. Tukenerere na tuigue twina thiguku nene muno. James Kagoni gucoka na acoke atwire mahuri macio arona ngithi ati atutemangire maundu macio tuone tuigue ni atia ona kona gutuhe mothe ni ndinodoge guga na njuge amen nukuona James Kagoni ati twinake haha Kamuiga de kuhingita mai. Yo ithie nawe gicokie ngatho tondu ci uri agiukite. Ugicokie ngatho ro nawe. Tukaria Ngai ngatho. Ni wega Ngai ni undu wa Jimmy gukinya gukuma kuguitwo Ireland. Ngai amukinyitie ikono wega na atumigio wega na atari na uru. No ugutu. Tuduge. Ukiuge amen. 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 Tuyo horo we James Kagoni temagira matemo no koru gututemera mothe ita tutemagira bũrũri wa Kenya riu nĩ to Kenya na kũra themba bũrũri na ndege ndĩ kĩndũ kĩmenyitagira ta ngari ngari ikinyaga thi no ndege ĩragera rĩera igũrũ nĩ maũndũ marĩkũ ngĩtuĩra we nĩ wakuo nĩ ndege niĩ ndiendakuo kuo nĩ ndege no ndege nĩ ndĩmĩonaga nyonete wega ndege ya kĩbĩrĩrĩki no ici ingĩ nĩngĩkwĩra nĩ kũra Rhodesia nĩ Rhodesia Kore kiria? Rhodesia kwa magana wa Kenyatta. We nĩ wakuo nĩ ndege master? Niĩ ndĩmĩonaga rĩera-inĩ. Ndĩ wakuo nĩ ndege? Of course chairman no nginya akone arĩa akuo nĩ ndege. Ĩ ũgĩthiĩ Scotland. Ireland nĩ ũrĩ wathiĩ? Wothe gũtiga twathiĩ. 77 mbura hĩndĩ ĩyo. Nĩ gũkũ kwaurĩte kana nĩ nakuu? Mbura nene? Okay. Tatuhe atĩrĩrĩ Baba James Kagoni. Nĩ maũndũ ta marĩkũ ũngĩhota gũtuĩra? Ta marĩkũ ũguo njũkĩ? Ta maũndũ ta marĩkũ ũguo ũngĩtuĩra? Ũmũthĩ host ya ndora ta mwena ũyũ. Maũndũ tuĩre. Maũndũ gũtuĩra mothe ĩ. Gũtuĩra tũmũndũ ũronire maũndũ ũronire mahana atĩ ũkagũthimithania Kenya na mahũri macio ũrathiĩte. Tondũ nĩ wonete maũndũ maingĩ mũno. Ũmũthĩ host ya mwena ũyũ. Ũtũtemere matemo manini. Aya nĩ athikĩrĩria. Ũrenda kũmenya ta kĩnjũkĩ? Twaya kũmenya bũrũri ũcio ĩ mahũri macio mathiĩte na mbere mũno gũkĩra Afrika gũkĩra mahũri ma Afrika ĩ nĩte maũndũ marĩkũ ũronire ũngĩtuĩra atĩ gũkũ kũhana ũna na kũu nako kũhana ũna na nĩ ũndũ mwega mũno tondũ mũndũ wothe nĩ agũkĩigua. Haya Jimmy amba ũtũgeithie. Thairĩ ũcoke kĩũria kĩa njũkĩ. Aĩkorwo tũtikĩtũrambia ngeithi. Mũndũ akinyĩte gũkũ no aigue. Ararĩ gĩthaka. Nĩ gĩthaka-inĩ. Kaĩ Europe era ndĩkarĩ gĩthaka. Ũcio nĩ bũrũri mũnene ni. Ona ũthiĩ na gũcoka atarĩ. Tondũ rĩu ndege kuma ndege thiaga mita cigana gũthiĩ na igũrũ we chairman? Kilo milioni 15. Kuma haha. Ara kora milioni 15. Milioni 15 ũguo. Na kũu igũrũ Kũu hĩndĩ tũkuona ndege ũguo maitho maku no mote kuona above the sea level. Nĩ milioni 15 nĩ mita milioni 15. To korwo we maitho maitu mako me powerful muno iko nturahota gukorwo tukiona kũu ũguo. Temperature yaku ihana atia? Nĩ 27 njega. Katiguo. 27K. Ikoro ciukaga K 27 degrees Fahrenheit. Sir? Kasigana.
Mundu ni muthomu ni. Hey, chairman. Ati Fahrenheit. Shuka cigana ni Jimmy Droria. Ni hau uguo. 27. Negative 48. Ni negative 48. Negative 48. Ni mani uthiite. Riu ri. Ni horo munene. Thaidi turakire oro guku wi. Mundu riu ni gutuika ningi ni maundu ningi. Riu ningi ni gucokerera. Riu koguo ona irio ni kubatara agie na diet yarie wega undu acenjie. Ona ithuĩ ndukwa no kugeria. Ta irio iria mari ya kuria ni ta iriku we chairman. Kuu ta kura Ireland. Kuu ni irio. Wata cituria no cia wata cituria. Ta riu we arariaga ki? Kuu ni mariaga irio kuria. Ni ekunyua gacohi. Ni twamuhaka. Ta riu ni aranyuaga. No nginya ngenyua kau karu ni ka watho. Mundu aragwa akorwo rukunywa no rukunywa akorwo munyu out. Riu ko ndagira hotire ko ri mujui. Aca ona korwo ni. Na njiri na kiraiku. Ode hora kiraiku. Koguo ni kia watho. Ko ni kia watho. Ahora butuko wa kiraiku. Ko kia India. Ni kia watho kiu. Koguo uguo tuonage mukenu ha ni kiraiku. Aca. Ndamwiri atiriri. Hari mira. Hari njiri. Hari indo icio turagweta. Icio ni ndira mundu ahetwo ni Ngai. Bangi, kinya bangi. Ciothe na ikiri miaka ire ikinyaga ugarugitiga. Ciothe mundu ahetwo ni Ngai ari. Mwanake to munino oerwa anyue bangi. Arakinya nundu wa thina, no uranyua nundu wa raha. Ewe, kuri uranyua nundu wa raha. Riu aranyua ni tondu wa ki? Ni thina. Anyua bangi ni tondu wa thina. Ni ndegwa na maundu maingi muno. Bangi de gwetagwo. Sativa cannabis. Sativa cannabis. Na rĩo horaba. Ona ko tuthiaga ri. Ndũngĩthiĩ taru tutwae momba ndũngĩthiĩ. Mandu acio matigĩkua matakuhete kĩraiko kĩu. Ta thaici hĩndĩ ũgũthiĩ kũgũra rĩ, ũthiĩ kuo ũgũra ũkauga ũretha Sativa cannabis. Mũndũ ũcio nĩ akũmenya nĩkĩ ũrenda? Acio mena goro, acio matigwĩka atĩ. Acio magĩkũĩ. Mamenya karisera kamwe gakinyagia mbeca cigana? Kau ga gĩthũngũ. Kau nĩ hakuhĩ ciringi 600. We rĩu ũhũthagĩra ciringi 600? Na kwa hiyo nĩ nyingĩ we na ati kama maragĩũka ciragĩũka na ndona rũcero kana kĩrĩa na rũcero tene roka iyũrĩte we nawe. Kũrĩa kwa tũmũthure. Yothe twako 77. Kũrĩa ciana thirikari nĩ yendaga itherũ. Nĩ cia raci. Ĩyo kana icio cikĩrĩtwo 55 nĩ ciumĩte special. Nĩ acio mekũnyua nyamũ icio. Cia minister na andũ ta inyuĩ kana anene ona jesi kana tawe kana ta mũndũ mũnene. Toyo. Ona ithuĩ hano twagĩrĩirwo kũnyua tũrĩ anene na tũrĩ kũrĩa tũrathiĩ heho-inĩ. Rĩu ona ũngĩkĩaga gwĩka atĩ no gũthiĩ na kũu nĩ heho twegĩkũrage. Kaĩ wanyua ĩgũtũma ũgĩe na rugarĩ? Ĩni. Mũndũ wakwa. Aca tikwa ĩyo nĩ ndawa. Ũkorwo nĩ ndawa. Ndũkĩheage master. Ũkĩheage master onake. Ndikwenda. Master ndakwenda. No ti ũkiuga ndakĩgucagia na thiri. Mũndũ hĩndĩ ciothe rĩ, ona korwo ndũtanyuaga rĩ, mũndũ agucagia rita rĩmwe. Ũyũ mũndũ ndaringaga tondũ nĩ rwaringwo nĩ andũ. Aringaga tondũ. Jimmy amba ũtũgeithia. Mũndũ kũgwetera mũndũ rĩngĩ ndũkĩrĩ nĩ akĩhutagia kanini nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Wa watho wa thĩna. Jimmy tũgeithie, karibu sana. No kũrĩa tũraria. Baratha ĩro ũhoro ndi. Ndaigua baratha ĩna maũndũ. Kĩndũ ũrehitha. Njũkĩ we nĩ ũgucagia cannabis? Bangi. Acha. Ndĩgwetagwo. Ũrenda gĩkũra tombo waku ũgatuĩka atĩ nĩ ũracenjia ũrĩa wombĩtwo nĩ Ngai. Nĩ biũ. We ndũhutagia cannabis? Acha. Kĩndũ kĩu athiĩ gĩkagũra meciria maku ũrĩa weciragia kauiga opposite. Nĩ ũrĩ wona mũndũ ũgucĩtie cannabis? Mũndũ othe waiya iko icio ndũrũna nĩyo bangi tondũ matikĩmenya ruga ũrĩa ũrauga. Ahũthagia maũndũ agatua ũndũ mũnene aratwo nĩ ũndũ mũnini mũno. Kaũndũ mũno wa magegania aratwo nĩ ũndũ mũnini. Ndũrona andũ angĩ magũthi makoraga atumia makamaikia rungu rwa ũrĩrĩ. Mũndũ ũcio wece ndĩrona mũndũ ũcio ti mũkinyanĩru. Bangi nĩ ĩthĩte kamũgarũra. Wakĩigua, wakanio.
Tareu ngoria ngugi tareu nja kuigua ati mundu ni oraga mutimia wake amutimia kiongo igathi acoka athie borithi mundu ucio ni biyo kweri ni kwenda kwendaga ni tibangi ni kwenda kura bangi gakwira ura ni kwenda kura bangi ndegira mundu orage kwenda kuraga akoro ni ndikio horo ara makinyuaga ni gutuaga Reke mutaririe muigua kuri mundu umwe wetagwo Kaini ni oragire muru wao nyina uguo kuri andu memeciria ta mariku ta macio no tibaki no mundu erwo ni kina no ni hakiri ciake ni kurwara mundu akora ku bangi ndegira mundu oragane ona njohi no kinyua coke uthi ukorage mundu no na mucinga no ukiruti ambirie kurathandu kirabu-ini wewe tikira boke mogorore nikiria kiwa nywete niko kiagarura tombo tiwe tikira tiwe ndo waku nikiu onywete niko kiagarura tombo tariu twarie mai mundu angithie akanywe njohi akiugaga ino ndiranywa wona ndakorerera ng'ania itemenga riria ngumutemenga niwe ndiranywira ugucia mungitungana gugithia atia tondu nywi riu we nguri atiri we master we mwena uriku ona Jimmy amba utigare na ngithie gutugeithia ri tondu riu master ni uratutanganya riu we ndunyuaga no uraririria ria manyuaga ndi mwena wa riri ati mundu agika uru ri ekaga uru ni undu meciria make ni ma atakwo ni shaitani ko nduretekani na njukio gwaroiga uru ati tondu mundu wa muthemba muna ni ngoma igaingira thiini wa mundu igatuika ni weratawara no nginyeke uru angi makoragwo magika uru ringi ni irumi marumirwo one nicio cietagwo ngomi no nywe riu muonaga mundu eko ati ni undu gondu muna kuri andu makoragwo marumitwo ngugi kumagia na kuria kuringana ciiko iria mekirie atia haya Jimmy tugeithie chambagia kira kira tumaweke ati kira konia njira na kirenganiro kiugĩtie we kamuigua kirenganiro kiugĩte ritho ringi gakuhĩtĩria kaba uri munye guoko kũngĩ gakuhĩtĩria kaba ugutinie uthie muoyo-ini wina guoko ki kana wina ritho ki handu ha guthie mwaki-ini wina ciothe uguo ni kuonania kiugo uri munye kana uri tinie ni kiugo kwehere okay thank you Jimmy tugeithie riu 30 minutes later ona nigukiririkana kiugo kia kiuria kia njuki gia githoma cannabis atieta wodoi okay oria megwita arakihitho tayo nigikira gutokite nakio ri ndagiriwo ni kugwetera mundu riu ni goko nakio kamucina ukamumundia no tumuheaga uhoro wa maundu ma ng'ano cia marimu utai nakio na tikio wina kio ramuhe yani enda kwenda ndiragutea kumenya kamuni anyuaga njohi takorwo na ro muria atiriri wenda kuga weche mani ndiraguteara wakati Ritarunda twajiana kuria kono wathi na kuria ojukaga na kamera ojuke na twire twa India karatuna ruonaga muri ucio tari ngai kana kanyamu ojuke na kanyamu kana kono kanuthu kaigana uguo na kanyamu Jimmy kana ta muri kana rakurehire kamutuku kamwe kio kihinguke no tumu ruwa mbere kuhengano cia marimu kanjira anga uthire anga conjectiva tikiro mundu agutiga ndungitiga titani we tikiro mundu agutiga nikwenda kumugeithia muno ngwenda kumugeithia muno eroreri atabarire no ya baratha na baratha yothe kumugeithia muno thank you very much ona ndi mumisite muno na ndiramisite guka baratha na ngioke ngione members a baratha no re mahana no mbere muno makiria ndimurehere ngeithi nyingi muno twiriganite by the way ndauma Ireland na tutuganire ndeka cigana ona no mefayage no mefayage no mefayage twacemanirie ro ndagika cigana ona tutiacemanirie na baratha yothe twacemanirie ro ndagika cigana ona na ndakwa kwirire twakire kuria Ireland
Na tugicera muno tugicemanagia na customers aitu kuria mwena wa Cork, kuria mwena wa Galway, kuria mwena wa Dublin. Turikite thabari icio ciothe na nĩ mweri wa kana. Kaiga hoithie. Nĩ wauga. Hoithie nĩwe ũkũhoithĩrĩirio. Nĩwe ũkũhoithia, nĩwe baratha ya thura. Hena gĩciko. Hoithia. Ngai Hoithia. Hoithia. Ngai tu irio ici ti njũ mwathani watu reke tũrĩe na cikorwo ciitũ na ithũrĩke mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Mwathani Jesũ Kristo Mwathani twahoya. Mũtanakĩhoera mũrugi. Ona mũrugi ũcio ona mũrugi noguo ona mũrugi twakĩmũhoera nake akĩheo ũũgĩ mũingĩ wa gũkĩhota gũkĩruga irio icio. Hena ũngĩ ũtanahoera? Aca gũtirĩ itahoeire. Andũ othe nĩ ahoere. Mũtigambe mũthi mwĩthambe moko kana wĩ sawa? Tũkĩna gĩciko. Gĩtiũraga mũndũ. Rĩu Jimmy tũgeithie twatũnganie nawe kũrĩa. Twacemanirio hanini. Kuma Ireland. Ũgĩthiĩ kũ? London. London. Ngĩthiĩ London. Macio nĩ mabũrũri ngũrani. Macio nĩ mabũrũri ngũrani no mothe makĩrĩ Europe. Ndokĩte kũrĩkia oro kaũndũ kanini njokererie the following day. Nigetha thiĩ kũrĩa gũgwĩtwo London. Na ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ andũ aingĩ mũno. Eroreri a baratha. Mũĩkaine nginyagia kũrĩa Ngeretha na bũrũri wa Ireland. Mũĩkaine kũu guothe. Na nĩ manjirie ndĩmũgeithie mũno. Ũyũ nĩ twaciamũkĩra. Ndathire na nĩngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ andũ a bũrũri ũcio. Nĩ mandũmĩte na ngeithi na nĩ mandugĩte mũno na magatũma ihinda rĩakwa rĩkorwo rĩrĩ ihũthũ mũno. Ndakwĩrire twarĩ kũrĩa Ireland na andũ arĩa othe nao marĩ na ũtaana mũingĩ mũno. Customers aitũ a Bwana Wachira, a Bwana Joe Kimani, a Matemo, a Zaki Gathoga. Zaki ndakwĩria haire gwake kũrĩa Ireland ngĩikara kuo na macoka makĩndwara nginyagia kũrĩa airport na ngĩnjakĩria mwaki na akĩndugira kanyama wega mũno. Wachira ahingĩte maũndũ make mothe make tũtũrĩte nake. That's wonderful. Tũgĩcoka rĩu twathiĩte kũu nĩ tondũ wa gũthiĩ gũcemania customers aitũ arĩa twakagĩra marĩ kũu bũrũri-inĩ ũcio na gũthiĩ tũkĩmenyithagia arĩa angĩ wĩra ũrĩa ũngĩ tũkĩrutaga. And it was a very exciting moment. Ngĩcoka ngĩgĩũka then one day ngĩcoka ngĩthiĩ London. London ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nottingham. Ndathiĩ kũrĩa Nottingham ngĩthiĩ ngĩcemania na eroreri na arũmĩrĩri aingĩ mũno a baratha na customers aingĩ mũno a Promito. Marĩ kũu ndathiĩte annual general meeting mũcemanio wa andũ tũrakĩra kũndũ. Rĩu ndathiaga gũkĩmatarĩria tondũ tũtirĩ twacemania na amwe gũthiĩ gũkĩmatarĩria. Mũmakagĩra mũtamũ nĩ mwamona. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũmatarĩria nyũmba cihana atĩa cigana atĩa ũrĩa ũrenda gwĩkĩra yake ka specification ka mũthemba ũguo. Na nĩngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ mũtumia wetagwo Floriana. Floriana wa Ngũmba aumire kũndũ gwĩtagwo Derby na kũu mwena ũcio wa Nottingham mena son yake akĩingĩra nginyagia kũrĩa airport ya Heathrow. Na agĩcoka kwĩrutĩra kũnene mũno. It's a drive of like 3 hours. Aka drive agoka akanjoya na agacoka. Na ndararĩhwo nĩ mũndũ nĩ kwĩrutĩra. Nĩ wendo wa baratha. Mena son yake na baratha na nĩ anjĩrĩte ndehere baratha mũno ngeithi nyingĩ mũno. Gĩcoka akauma hau ũguo. Were baratha no ngano ĩramoraga. Ũkũ agĩcemania ũguo group ĩyo yothe na ĩkĩnduga na njĩra nene mũno. Salim nake nĩ aumĩte bũrũri wa Ireland na agoka gũkũ gũgwĩtwo rĩu England kũrĩa mwena wa Nottingham. Na of course nĩ twacokire gũcemania rĩngĩ na Bwana Wachira kuo tondũ nao nĩ wa members a mũcemanio ũyũ ndagĩthiaga. Ngeithi nyingĩ mũno kwĩ mũndũ wĩtagwo Gladys Kanini. Gladys Kanini arĩ ndereba wakwa kũrĩa Nottingham nĩwe wanyonithagia ũrĩa tũgũthiĩ mena mũtumia ũngĩ ũgwĩtwo Grace. Kuma tereba makwa marĩ atumia. Nĩo marĩ ho. Kũrĩa Ireland ndatwaragwo nĩ arũme gũkũ kũngĩ. Na nĩngwenda ũrathimwo ndĩ ũrawerirwo agoka. Nĩngwenda gũkũrehera ngeithi cia mũndũ wĩtagwo George Kenyate, Mr. Seed. Nake na nĩtawe wandeithagia gũcemania na andũ kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kahiga makoragwo kũu. Ngĩcemania na andũ aingĩ mũno a baratha. Mr. and Mrs. Duru, kina Masi, andũ megwĩtwo Simon
acio twacemanirie nao andu aingi muno maigua ndikiriria magetikara gucokania tugicemania handu hetagwo Croc mukawa-ini ni ha mu Kenya tugicemania kuo mukuria ki kuu ni kiki madodo gutiga Kenya zimathi handu mathondeka Kenya ingi kuu kuu task kinyaga kuu rucini kuu task kinyaga rucini gugu ndunanyota ndaheirwo kahua witikia batijititie muno kana irio taska irio na mamu wa Joe ni anjirie ndimugeithie muno ni eroreri aitu muno andu ari othe twacemanire nao Nottingham ni mahaire ngeithi na ni aingi muno na ingi ni meonete ni njuka hari ni akuonia athe eroreri aitu andu tufia tuigana ona twakore Nottingham ni mandumite na ngeithi wow that's wonderful na ngeithi maturagira mari o kuu akina Washuka matumanaga nginya sisters ciake moke tugie na giikaro thi kuria mukawa-ini we had a very good meeting andu aingi muno mokire many of them kuni Nottingham ni tugicoka kurikiriria stayed I think to Nottingham kiruta thiku igiri kana ithatu turiu ni na andu acio ngitwarwo ni mundu gwitwo George Kahiga niwe wandeithagia ku coordinate na gucemania na andu aigana na kuu akina Grace Kamau na Floriana na the others coka ngiuma hau na Sarimu akinjikaria Sarimu macokaga mwena mutumia wake kuria mwena wa Ireland na wamwamukire ngeithi ciao muno mwena mutumia wao etagwo Pauline ni murata wa baratha muno coka ngigithie mwena wa Northampton jagere giguthoma kio kikarega kuma Northampton Northampton ni kuri Southampton Northampton ngigithie ati kuretwo atia Northampton Northampton bala Simba tweteria gacoda ndakwe Northampton Northampton okay Northampton kama kendo cio kuu ni maranjiria mucere na barathana ni tukubanga uria mugucera tuthie kuu ni gwenda Northampton kuria Ngeretha maanjirie ni mekwenda kumuona kuu na imekwenda mucere kuo ni menda gucemania na andu a baratha na njira nene muno ona hena mundu ranjirie ni kwenda kuikio ni njuki ona kuu na moragia matigwo kuu ona kamuigwa ni aronia mutumia ni gukuonia riri in fact ni gukuonia tareke njire Buda anengererie thimu ha ni gukuonia riri Buda rehe thimu ya munene we o haria tatu he thimu ndaike amwe twanania kaundu mundu gwitwo ngithii kuria Northampton na nigwenda gucokia ngatho cia mwanya muno kuri mundu gwitwo Maureen Jerry na ni customer witu riria igwire ndi England immediately ororia akihurira thimu akinjira ndungicoka na ihenya utagerete guku cemania na andu aria makoragwo guku na amwe no customers mundu gwitwo Maureen nake akinjoya Maureen was my chauffeur all through reke ngwire mundu kuhinga wira wake na gutiga maundu maria mangi mothe atuika ati ni agugutwara kuria kungi guothe akinjira he mundu witagwo Mr Githaiga ni murata witu nake ni atwiroragira ari kuria mwena memuka munene mwitagwo Ashanti wa Kenya hari andu a Kenya maita maingi macemanagia mwena ucio wa Northampton magigiuka na mundu gwitwo Wanjuki magigiuka na mundu gwitwo Jeff Mukiri magiuka na mundu gwitwo Irene classmate magiuka na mundu gwitwo Grace Joki classmate waku kana ritwa riake ni classmate ni class ndogo ithio cemania nake ndogo ithio tiare makionirio theri riba maundu bathia bakirite ikio hera karitu hera jibi dau maundu bathia bakirite ikiro tiare monirio theri mbere so tugithie tugicemania hari Ashanti kwa Mr Githaiga na Bwana Sam na tukigia na giikaro kiega muno na andu amwe magiukona no customers aitu ni acungata ni kugocio ni kwa arora turarora ki uingite maitho
ndiracoka na nĩ kũrora ngwĩte thimũ ngwenda kũrora kana twaingĩra kũu tĩni tũkwagĩkwo nĩngũkuonia na andũ arĩa maugire mũgeithie rĩu mũndũ gwĩkwĩraga rĩu mũndũ gwĩtwo Jerry agĩtwo organizer hau gwĩtagwo Jerry wa North. She is very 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 famous nĩ ũndũ wa coordination skills ciake kũu na kũbanga na andũ ciothe. Coka ikiuma kũu ũguo ngĩikara kũu ndaika a day or two ngĩcoka ngĩthiĩ kũrĩa London nakuo ngĩkora mũndũ gwĩtwo Kumasha na mũndũ gwĩtwo Benson na timu na mũndũ gwĩtwo Councillor etagwo Councillor Elizabeth wa Kang'ethe arĩ mwarimũ gũkũ wa high school agĩthiĩ kũrĩa agĩcagũrwo gũtuĩka councillor kũrĩa London. Ũguo nĩ mũtongoria kuona anakorwo arĩ mayor kũu nĩkuo maikaraga kũrĩa na Rod Errol na athurĩtwo nĩ andũ a kũu nake akĩndehera andũ kũrĩa Thatched House andũ aingĩ mũno andũ megwĩtwo Mr Lucas Kamau andũ megwĩtwo Arina Wangari wa Gatanga akĩmarehe othe mũndũ megwĩtwo Ndung'u andũ aingĩ mũno magĩũka harĩa day 1 day 2 mũndũ gwĩtwo Shiro nĩ project manager nĩ project manager kũrĩa nake arutagwo mawĩra ma manyũmba. Many people came kũrĩa gũgwĩtwo mũtumia gwĩtwo Ruth nĩ sister wa mũndũ gwĩtwo Councillor Elizabeth nake agĩũka andũ aingĩ gĩcemania nao mũno harĩa hegwĩtwo Thatched House. Many of them mũtumia gwĩtwo Helen Kwea na mũthuri wake nĩ Mũganda wĩtagwo Kwea nao nĩ mokĩte tondũ nĩ customers aitũ na rĩrĩa maiguire ndĩkũmakio tũtingĩaga mweke ũcio wa gũka nĩgetha tũmenye ku andũ matraveraga ona kũndũ kũnene mũtũngane nao. Many of them and I really appreciated kuona wendo ũcio. Kumasha Uda ajigaga hau nginyagia thaa 7 agacoka akanjethera mũndũ ũrĩa ũkũnyinũkia o mũkawa-inĩ harĩa ndakomaga Premier Inn akandwara tũgaikara hau tũkĩarangagia cia mũciĩ na ũrĩa kũhana na kĩ gĩothe and I really want to appreciate. Gĩcoka gĩkiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo na hĩndĩ ndĩreka ũguo rĩ na andũ a Coventry nao maretana gwĩtana matongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo na nĩ tũmĩte ngeithi cia mwanya mũno mũtumia wĩtagwo Reverend Jane wa Muita. Muita nĩ mũrata witũ mũno na nĩ supporter mũnene mũno wa Baratha mũno rĩu thiĩte nginyagia gwake mũciĩ ndarĩ nginyagia gwake mũciĩ agĩthiĩ akĩndugĩra kamũkimo akĩra mwanake wake athondekere kanyama ga gũcinwo na kĩ wĩtagwo King wa Muita Sari wathondekagĩrwo kanyama ũrĩo hau nĩ gũikũrũkia na kĩndũ gakahĩoro ũguo sabocokie nĩ gũikũrũkia gũtingiaga maĩ Ingĩ Jesu ambirie rũgongo rũu Jimmy Jesu ambirie rũgongo rũu ithuĩ nĩ ũhoro watũkinyĩire akĩnjĩtĩra arata ake aingĩ mũno gwake mũciĩ hwaĩ-inĩ ũcio akina Vanessa akina Anita akina Wangari Maria andũ acio marakũnyitĩte wega tondũ we Jane aranjĩraga mũndũ waku twĩ nake gũkũ aranjĩra ndĩratigania athiĩ ndege-inĩ rĩu aranjĩra over to you let me tell you ndĩrakerete nginya tũkaigua ũru mũno. Mũndũ gwĩtwo Jane acokire akĩthondekera mũcemanio handũ etagwo Indigo naguo nĩ mũkawa mũnene mũno wa Mũkenya wĩtagwo Kang'ethe naguo andũ magĩũka aingĩ mũno nĩ ũkũtuona kũu tũikarĩte na andũ arĩa mokire mũcemanio ũcio many people maikarangĩte ũguo amwe njiguaga rĩu nĩ hĩndĩ maruga makauga niĩ njĩtagwo ng'ania ta he mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Alex etagwo Alexandria kiuga niĩ aruga makauga njĩtagwo Alex na niĩ ndĩ customer wanyu. Alex nĩ mũirĩtu Alexandria kũrĩ metagwo Alexander na kũrĩ Alexandria kaongererwo lia ĩgaituĩka nĩ mũirĩtu Alexandria nĩ mũirĩtu akagũria kĩũria kũndũ gũkũ Kenya mbendĩkie ngeithi nĩ tũ ciũria ngĩũria hau ngĩũria ciũria 15 ciũthire rĩu ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Coventry na nĩ kũndũ kũnene mũno na can you imagine ndĩratwarwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jerry hĩndĩ ĩyo nĩ ahingire maũndũ make mothe rĩu nĩ atuĩkire nĩ atigire ciana ciake nĩ atigire mũciĩ wake rĩu nĩ chauffeur nĩ driver na nĩ kilomita nyingĩ mũno quite a distance kuma Northampton gũthiĩ London kuma London gũcoka nginyagia Coventry nĩ njĩra nyingĩ mũno na nĩ ahingĩte nĩ arandwara kũu guothe
na irire appreciate nake Jane wa mwita akijorera kuma hau uguo kijitara ageni aingi muno Patrick Patricia wake mundu gwitwo Kiarie na iretu ake hetu iretu tunini turokete muno arata itu ni tu daughters twa mundu gwitwo Kiarie makoragwo kure mwena wa Coventry ni mokire Kiarie ona ugite ona muthenya wa airport ne nie ngagutwara Kiarie ajirite ngaumoro guku njuke nginyagia ngoe hari ugakorwo na ngutwara airport na ngucokie of course hindi arauga uguo nake mundu witagwo Sam Shege nake arauga ukwenda ngakwoya thaa cigana hindi yo nake arauga uguo nake mundu gwitwo Jane nake na ugite he mu taxi he driver wake ajetheire wa kundwara utuku ucio nake mundu gwitwo Sam mena Joe nao ni mabangite kuma London ori ongi mawega ba modora enjoy gorio iki uko tukira Bond France uko turacibaga mundu imajoka kwa hau kwanza riu tuona ningi ni gutwikire kundu kungi makanja ihenya rikiriri yake wathie kuna kure no gutwika guratwika gicoka gikiuma kure Coventry gicoka githie kundu gugwitwo Northampton League tondu nao athuri ni maracokanirire athuri a Kiama ni mageire mwaki kuria handu mahoyagira Kirinyaga mwena uria na kuria na mena urume muingi muno makiuga ni ukona kwindu tutangitikiririo kuhoya uguo turahoya twi bururi witu riu twi kwao aria matugire gituhoya uguo turahoera kwao mena mwaki munene muno mukuria matongoragia ni muthuri witagwo Baba Amos ndagicamania kuna andu megwitwo Juma Jimmy andu megwitwo Patrick Kanyi Kanyi kwanza ni murumiriri muno wa baratha ino ari mubi athomagira ufia ukiremera handu maundu mathia maka ya iki uti kindu kingi ona ni ndakiriro hau turakerania niki ufia na hiki tigiranaga and if you want to prove me wrong talk to me ona ithuĩ twarĩ ũkũ matanya mau twarĩ ona bo by the way andũ mangĩtuĩka nĩ ta andũ ta aya aka mangĩatuĩkire mũbĩa mangĩatuĩkire mũbĩa ndimera kamũigua Hĩndĩ Pop John twarĩ nĩ Uhuru Park mũmwetereire wone tũningĩ tũgĩthurwo kũu ningĩ arĩ chairman kuo rĩu o warĩ kũrĩa no chairman maũndũ mangĩ mũnene wa kĩama gĩa thĩ niĩ igua mũndũ nĩ mũndũ tamenya ajiraga mũno do not shut Mwagi down. Do not shut Wajane down. Ira gwateli. Tia kumuirira kira. Ira gwata tia kuirira karagita hunyu. Karagita hunyu. So I'm shooting you down. No kwaria. Riu we wari chairman kou? Chairman. No akiama giathi. Kiama giathi. We chairman. Yetagwo John Pope. John Pope the second. Duri zare twamukimahayaga irio ku imeta Boy Scout. Ito Girl Guides. Ona Boy Guide. Icio. Wewe wari Girl Guide. Ni na barathi icio kumahe kwale tari wale tanioneka. Wewe Girl Guide. Ni Boy Guide. Ti Girl. Scouts, meta Scout. Ito tuwa mahayaga irio. Gitiguo. Hara Uhuru Park. Hedi ya Pope. Wewe wari hoki mahe irio. Uhuru waku. Nero to. Nuko to dini kiria kwa nazi. Na magwa Joshua nazi. Kera wathi gwika atia? Katwathi ya gwika atia? Twire tutiari ho. Ni history uratuhe. Atigoda tikuma gikana niguo ngithie na kwa Kenya Navy. Okay. Kula kwa gituka ndio munene. Watukie munene wa army. Ndio othe. Kundu guothe. Netagwo Mata. Sinatogire hana Mata. Ona kula kanuri twathiaga mwanya macio magakiria mata macio hindi ya Moi tukaga ati no haha tithiete muno wakuagea kana wakiuma ndogo yo bwe kuu thiini tata ugatuika ni wathurwo ona tiga uguo ta hindi aria metagwo waruru akanja kura High Court ri muhango hakuhi mwaka mugima High Court mucoka mugatwara gwa na ithuaya na tukarikia na we ugire kana business njega aca wena
Gucokana thutha kuria tumire gikire njuru na kina dukenti ndigwetagwo tondu ri ni kunyotia mundu ronyuaga kumigweta tiri kunyotio ria nyuaga riu ri bwana itoro gicoka uguthie ku riu ni ndakwira ni mwageithirio muno by the way wow that's wonderful Coventry andu acio ni mat Coventry twageithirio shout out kuri mundu gwitwa Vanessa Maureen Jerry Jane wa Muita akina Anita Maria Wangari akina Shiko atu acio the mokire hwaini umwe na magithondekera kamukimo kega muno wow tucoka tugithi kuria gwa thuri athuri nao ndakikorie mena mwaki wao na kiama kiao muthenya ucio ndakwira ni macamanagia ku matongoragia muthuri wetagwo Baba James Baba Amos na mundu gwitwo Githaiga niwe waheirio horo cia ikindira ya andu tugacamania no atumirwo ngeithi ni ese nigukwira then athuri akina Juma akina Jomo mundu gwitwo Ngatia Mwangi wa Karuga gikuyu gitu gicokaniriire muno kuria ona hena mundu wetagwo Favored Queen murari nake kuguo na niragutumire ngeithi bice no amugweta in different way ni inge muno gicemania athuri magicokanirira muno na makinduga Patrick Kanyenda kwi horo wake magicokanira makinduga na njira nene muno ndio ni kuria na kunywa na guikara na ki na kunywa na macoka makanjira ri tugacoka ona hena kabisa ndirekirite ndiga atiri cio ni akenywe ndio wikite kamucuba ka mai hau uguo ara kamuigwa ndo oroka gutira riki uranyuaga riki aranyuaga uyu kuria ni moka kanyua kire mundu rume mamen amen ona miari yake ni mundu muthomu muno na wangi muingi muno na kwaria gwake uyu agathoma ku oguco wisdom and kingdom ona goti ndathomete ndego ena wisdom and kingdom thiini wake wisdom ndego na wangi muingi ni uterei na njuki ndego na wangi muingi muno na ngitiro kiaria taragitirana nawe wisdom and kingdom thiini wa njuki uyu ti njuki ati uyu wisdom no marakara hana tani ndio mamuru basic no akurigero kana chuma uyu ni kora tamu no marakara gitunda kugumu no marakara kamundu karakari kamundu leto kamundu no marakara ngikiria mama we ni ugu no akurigikara gutware uru muno ndangenda hutio ndangenda koya unjira undu utare mwe riu renda kuga barathe wengi to ndari ho ndiathire wega uriku barathe wengi ni tukite na wanjohi Jimmy ndari ho ndigithiete wega nikio tane kwa hari mundu hurutukana gathama no akora murwaru no yarugamirire barathe wega to ni ukumwapunditi ura barathe rathia riria atarari kuo yage tukora oguo tuthiaga ni mucara gutuhe ni kiria ni kaucuba kau kacuba kau wambe ukunde ni kanyitiririo wega hati andu haitanite kurugamite wega barathe no njega barathe no ndugikirugamirira ro uguo ku urabatara kunyua gatwi ni ndari mbara ona igwe mundu mugima ti kiria simwana kumwira tikiria kunywa kumwira nioi aro tumete miaka ini ona igwa ri miaka ini atona tugutuombera kana agatho ni tura twitu aja no ni miaka miaka igine ndio kwiraga ni mwageithirio muno ni athuri a kiama na ni maranyingiriria mwaki ucio wao wa kuria Northampton riu ndatwikire member wa mwaki ucio uguo ni ndikuaga baratha rimwe tugagithie riria kuoneka kana toguo master kuu ni kuaga muno tondu na ukirite muombatha kuria ni bururi ungi by the way ni njacokire ngiheo ngeithi muno hwaini ucio he andu ndathire gucemania na atumia na mari na mucemanio wao muno matongoretio mutumia wetagwo Celestine na ngeingi muno akina Caroline Agnes na ingi muno macokaniririe ni gwenda kumurehera ngeithi ciao cio nitwa cia mukira cio na ni maranjirie ni kia hinya ngeithi ngarehaga kia hinya ona hena andu manyirika makaiga mubange mathaa matandatu ma ngeithi na ni stop ngeithi ni cia hinya ni ngeithi tari andu a Oxford acio moragweta Favored Queen na kina ndathi tondu the following day Sunday ndathire guthoma kanitha kuria kwa Pastor Francis no athire kanitha-ini kwa Pastor Francis na mundu gwitwo
Tony matuorganizeire kuu na chairman yogwitwo Dan mari kuu othe na mundu gwitwo wa Rutere agioka nake ni customer wa Rutere ahitanaga aiguaga ni ndahi maradani muthenya uria tari radani akabatania na riu agorerie kundu gugwitwo Oxford na no customers yaitu andu megwitwo a Jackie magioka andu aingi muno kuria Oxford tugicamania nao na makinjira njuke amwe ni supporters a baratha muno na njira nene muno na makinjira njuke ndimurehere ngeithi nyingi muno ndararikireirie kundu gwitagwo ndacokeirio ona Northampton tondu kwari na andu angi na twacemanagia nao andu narikia thabari na dinarikireirie tondu riu andu a Manchester no maroragia surely andu akuria Leeds no maroragia andu ana kuria Cardiff na Wales no maroragia andu a Bristol no maroragia kari atia irahe ni nderagwo andu a Milton Keynes na kuo no maroria surely waga gugioka guku gwitu niki uguo gwi kundu kuingi muno tukubatara gucara no riu iria ri karugendo kanini muno ona diari njikare thiko icio ndathire guikara no ni gwenda kumurehera ngeithi icio na njira nyingi muno na andu acio ni makenete muno na riu mundu gwitwo Jane wa Muita akiuma na andu kuma Coventry moke manyumagarie kuria Northampton matigirire majikaririe nginyagia thaa 7 cia ngurikana ne atwaririe nao nio mwaririe nao na riu no ndo ni ukenete muno gikero kiugire giakirireirie muno na makiheka mari hau mena mundu gwitwo Maureen Jerry mari hau na mundu gwitwo Anita mari hau na mundu gwitwo Sam Shege mari hau na mundu gwitwo Jimmy mari hau na mundu ogwitwo kiangare akerire mundu gwitwo Mukiri Jeff mari hau na mundu gwitwo Irene ni mokire na magioka na makiheka ni maraheire kiheo maraheire kiheo njuke ndehere baratha na maraheire kia mbeca njuke ndehere baratha kanyamu na riu ri gaka kwanza ka mbere ndaheirwo ni mundu gwitwo uyu Jane wa Muita kau kangiri akinjira ni undu ni kandu acio the ndagweta na marenda thuri riu ri ngwenda nigetha kaigwa ni atiriri makinjira nona ni mbeca cia nakure ti cia guku nacio no ni mbeca cia nakure unda tutaurire uyu nje ticio mahuthagira nakuria Scotland imwe ni cia Simba nikio ndaikia muhuko ni cia Simba riu ri na makinjira muke munjiri atiriri muke munjire kana mukwenda cia Kenya kana mukwenda cia kuria iruto huti kundu turathie shora no irugame twakinya handu hangi ngai ararutira wira na by the shout out kuri andu acio God bless you so much thank you very much ona turaneyo ri Vanessa asante sana Jane wa Muita thank you very much Kahiga Githaiga and others Jimmy ararimia andu acio thank you andu acio let me tell you dirigite kuonio wendo munene na njira muthemba ucio na almost everywhere I went marathiaga akaigwa mundu auga hatiri akauga niona ndi customer already wanyu ni muranjakira kuna ndo tutike twagicamania ni hindi ndona ni ndi customer kwanyu it tells you confidence area andu acio menao na undu uri ingenda kumera ni ati na we will not disappoint you tondu ndirigite guthie ngonio wendo munene na njira ya muthemba ucio ni uri coka eni ni katakire gwega muno ngai arathima athioke na mbia ingi kana akageithio itonga icio to ni iramwiririria no igwa iragituona hari oro riu matigekenete ni noti yaku ni noti yaku ta munengere aige ni ndu iyo nyita ni ndu iyo na yandikitwo ati iyo nyita chama riu ndenda turaigua ni iri atiriri noti iyo ni yakuria ukimenyite akiri yaku riu takugwa ni undu muna atiriri ino ta monie kahari ta monie ii itoguo ikomie takugwa ni mbeca ciaku riu na mbeca cigana tisine ciringi 10 riu cigana riu njoki ni cigana riu ri ndana cere gitu ikomi majiri na kabisa ka mundu wa ahera kabisa kari hoka oka mundurume mundurume kana mundu wa jana ni mundurume wewe una tare pesa cigana yake una 10 ni ciringi 10
Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Njũkĩ eke ngũrie nyitoro ũguo. Weri ũkwenda ĩno kana ũkwenda ĩno? Ta ũkĩheirwo cia Kenya ici tagĩkĩhũthĩka ũgĩkĩgũra kĩndũ nayo ona no ngĩmĩona thĩ. Ũguo we ũkwenda ĩno? Ĩrĩkũ? Ũwe kwenda ĩno ya Kenya? Nĩ ũguo hatirĩ thĩna. We master rĩ ũkwenda ĩno ici nĩ 10 pounds. Na ĩno nĩ ciringi 1000 ya Kenya. Ũkwenda ĩno kana ũkwenda ĩno? Haya we chairman ukwenda 10 pounds icio ni 10 pounds ukwenda icio kana ukwenda ino ya Kenya? Ya Kenya. Ndukwenda icio kibũrengere icio ni cia kugura indo we nawe wacokia niki icio nicio irihaga kũrĩa mũgithi na kĩ we ndũrona to gathi kũrĩha mũgithi ũguo Jimmy akĩrĩhaga. Haya rĩu rĩ ici rĩ ici nĩ ciringi 1000 ici ingĩakũhe uge ũkwenda ici rĩ ici nĩ 1700. Hey ata toitumumu asa mũndũ nĩ athurire ndi mũndũ athurire nĩ athurire rĩu ndoria na ithe ndiakũria we ũkwenda ici kana ona matu umenye master rĩ agĩkorwo nĩ ũkũnengerwo ici no nginya ũthiĩ Nairobi gũcenjithia so it's almost the same. Mũtige kwarĩrĩria we nĩwe mũtongoria nĩwe ũkũmenya ũrĩa agũtũvĩrage ona no kũvĩrage nĩ ũhana na gaku gatikĩrĩ o atĩrĩrĩ we master nĩ ndũĩ nĩ wakĩiganĩra rĩu mũndũ rĩu iria ndigĩtie nĩ cia mũndũ gwĩtwo Simba na rĩu Simba to nĩ akĩigĩra rĩu nĩ njũĩ Simba bĩa kwenda ici rĩu we nĩ ũkiugire ũkwenda icio ingĩ ni ndakiũĩ mĩtugo icio na Simba icio na icio igate Simba ndekwenda gũciarwo ici mũteithie agĩkorwo nĩ ũratithingio ya icio rĩ ngoya ici ciĩra master rĩ rĩu nĩ wona mbeca iria warega rĩu warega 1700 rĩu wegire tiwo kĩabunjo tũnenge wamũkĩra kĩ 1000 wamũkĩra 1000 ũgĩeka ũguo wabunjo tũnengere narĩ ũgĩtigwo na kanini tũgĩtũne narĩ mwe na mata nĩmo icio ĩna cio ũrake kũigua mbia nĩ arehaga thĩna mũno mbeca icio na iria mũra tarĩu ũguo tarĩu kanyamũ karĩa no mũrĩaga kanyamũ harĩa tũugire no tũrĩaga no mũrĩaga matumbĩ na tothi na cai o mũthenya rĩu harĩa rĩ harĩ andũ aya ndĩrenda kũmwe we ũraria haku kĩnjikie meri mwana itũ to ndinagĩikio kĩndũ good chairman mũngĩnjikio mũndũ meri master ũnjikie meri na ũrĩa meri rĩu rĩ andũ aya maranjĩrire mũndũ andũ aya matirĩ na andũ okay na ũrĩa nĩ akũmonania rĩu ndĩrenda ũike atĩrĩrĩ ũcagũre ũrĩa manjĩrie mũndũ ũrĩa kwenda rĩ nĩwe agwĩka atĩa nĩwe akuga no wile ndakĩna mũndũ haya rĩu ndĩrenda gũkuonia ũnjĩre we nĩgetha tũkwambĩrĩria na Njũkĩ acagũre mũndũ waku Njũkĩ ũcagũre mũndũ waku haha uge ũrĩa ũkwenda ĩtiguo uge no ukwenda ake ngonia ũnjĩre no ukwenda rĩu ngũgĩ no rĩtuithanagia mũndũ ũrĩa woya agatuĩka nĩ oyo kana toguo narĩ wĩra kaĩ ũrathura we ndũrenda mũndũ tarĩ wĩra tũrire atĩrĩ kaĩ ũrathura ewe thura atĩrera mũndũ atĩ ngwa gũthura atĩ o we ndũrenda mũndũ tarĩ wĩra ũngĩthiĩ woe kamũkwa wone ta karĩtu haya rĩu we Njũkĩ rĩ andũ nĩ waya ũyetagwo na by the way shout out kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiro etagwo Shiro wa Waria no etagwo Shiro wa Njũkĩ ũyũ nĩwe Shiro wa Njũkĩ ũyũ etagwo Shiro wa Njũkĩ nĩ wamwona Shiro wa Njũkĩ Njũkĩ wa gũkũ gwitũ nĩ rĩtwa rĩake kwao nĩ kũrĩa by the way shout out kũrĩ andũ rĩrĩ itanariganĩrwo Francis na andũ agaciĩ ndiũ kũrĩa andũ agaciĩ na andũ a Kĩthũngũri ndiũ kũrĩa mathiĩrĩire Ngeretha maihũrĩte kũu makiaragia ta gĩcagi ũguo raigua ũyũ nĩ neighbor ũyũ ũyũ nĩ neighbor ũyũ ũyũ nĩ neighbor andũ agaciĩ andũ a Wangi na harĩ andũ angĩ by the ingĩ kuongerera na andũ a gũrĩa Mũrang'a kũndũ gũgwĩtwo Wanjengi andũ a Wanjengi andũ agaciĩ na andũ a Gĩthũngũri mahana ta andũ maracera kwa mũndũ rĩu werĩ ũyũ nake etagwo ũyũ nĩ ũyũ
uyu wetagwo Shiro wa Waria ucio nake etagwo Jerry ucio etagwo Irene ucio etagwo Maria ucio etagwo Anita ucio etagwo Jane wa Muita na nwana njikarita hau andu acio ni marenda andu we ukwenda uriku Aki acio Kuna one mundu no weka akomenya na o mumenye riu we ni uriku ndu ni wambia kione mbica itari mundu kaingia kuo mwe teke hadi ana hena arume tiga na arume ni nie na andu angi ucio niwe ucio gi hari ucio ukwenda uriku ni guti mundu ndigwa ni muru wi ndukikio yothe eka kwire ndie mundu ndigwa ni muru we njukitiga kuriturio we urariturio horo niki tambirie na chairman ni akoragwo atuite matua na ile chairman ta cagura riri tona mbica yo cagure mundu ho kaha ukwiriria haha kara hau karoro haha nigetha wone ikara wone mbica eni ngukiririe twina chairman eni haya twambiririe miriria haya ucio etagwo Shiro ucio etagwo Jerry ona ucio nake etagwo Morin Jerry ucio etagwo Irene ucio etagwo Maria ucio etagwo Anita ucio etagwo Jane giki muikaranitie na kio ri kio kiega ategetwe uyu uratheka gutheka ndungiriba mundu giki uyu akiona hinya haya ucio etagwo Jane wa Muita ona niwe haya we haya taruthiriria nawe ucio ni agithie riu chairman nawe ukwoya uriku wow nakuni wa baros ni wakira ni wakamakia ni munene wa baraka twambiririe ringi ni munene wa baraka haya ke twambiririe ringi nigetha wone riri unjire ni uriku nigetha we ni ndona muratua matua na ihenya haha njuki no utamenyaga Getumika ndagweta ogwoi mundu cio bica-ini nikore wagigweta onake agikuoneire bica-ini na agakwenda onake akuonete bica-ini na agakwenda timugani arona ndora ndarakiya ngimuigue mwario wake kae mwario kare guorenda kana ni mundu acha nda riuga utire mundu moru chairman ta cagura njuki ni gituati Ocho tumsikima nake ucio ni uyu kana uyu kwenda nitumia ndenda mune iki uyu kabotige koni kabotige tiga ucagurira mas ucagurira erorere acio kwambiriria hau Shiro wa Waya kokarehitha kahari karehitha ati haya kariko wewe ni muhiki ucio Nasi etagwo atia kamuigua ni ndece yako raigua ni arauga auga atia ni best ni ukwenda best iyo urauga uriku haha uguo uriku ucio ndakuoni ni uriku tamuonie riu ni ndakurugamiria bica kuhithaga tigora tukumtuma nake tuma nake ni uriku ucio kuhithaga ni ucio ni urenda etagwo Shiro wa Waria niwe kwenda aya uguo Shiro wa Waria amenye uyu aroneka tarahitha na hari ungi nake no igua hari ungi urakumenya uretwo Jane aigua ni auga atia Jane ndureke ndikimwondigionie kam kukiunuhira akoni amathani uyu arenda mari eri no jene iki maroria tikana wiriga kwifaya hindi ciothe mukanjaragirio na igwa mune ndagati kile twaigwa andu magikati wewe ni kunja ndona guti mutu na uruna kaha wewe Jimmy irio tutagarini mune aragedia amuigwa ari anyite mundu ndikiririe he undu chairman aroiga ariga tukamwaragiriria taru tukoiga ni we kwifaya taru no we kwifaya ukaona kondo mune na murukire mundu muda kugathi Jimmy nduraigua haha uri aroiga ni mbeca muda kugathiririo na ici ni mbia ati we Jimmy ndio ngiragathiriria kamuigua uge mundu ucio faya ni ndiragathiririe kuria ndimwire atia mundu mwega muno nda kugathiririo
Taboka kid. Ndio togo murani muru ri. Akumena. Ndamwira atiriri amwire nginya ni uyu kwibaya. Togo murani muru ri no akumena. Rege kuna tora kitu. Keboigi keuri. No kĩrĩa tũgũcagũrĩte kama. Nĩkĩrĩ mũmĩrigo. Tũraiga ũhoro wa mũhiki tiki. Mũkorekti. Mũhiki ũcio. One. Mwega mũno. Ingo wali agĩkũyũ kĩrĩa kĩega. Mũna. No ũcio auga nĩ best yake rĩ. Onake nĩ mwega mũno. Na nĩ waretwo. Ithe tu ũgũthikagĩrĩria. Wĩtagwo Ciro. Atirira Ciro hau wega basi tũraigua maũndũ maku. Ciro wa waeni ucio. Wa waria. Wa waria. Ciro waria. Ate acio nĩ anyu. Ndio matikire tero taruere. Tikere tukuguragĩrwo nĩ a mama. Tukuguragĩrwo twakagũra ucio nĩ wakwa ndamũgũrĩra. Oguo. Aca we kamũigua wetia gũtũ ũndũ ũcio ndũmũĩ. Ũraiga nĩ wanyu atĩa? Ũrahenania nĩkĩ? Ndikwĩra maheani tiga rĩu nĩkĩ tũramenana nawe. Acio nĩ atũgũragĩrwo we nawe. Katiguo. Egue. Rukaga acio ona taru ngĩthiĩ Rũraya rĩ nĩ twari Rũraya kuna kugugutagwo kĩrĩa rĩ. Aya nĩ maranjũragia watũraga Scotland mwena ũrĩkũ nĩ marendaga kũmenya watũra Scotland mwena kwa Grade ũrĩa tũtũranaga wananchi. Wananchi ndio kwa Nairobi City Market. Atwendagia na thamaki. City Market wananchi ndio wananchi. Acio marĩ ha ũrarĩ ha kona ingĩ acio machaina ucio nini wathi Rũraya makoka gwĩrwo acio. Wendete irio kũheo kũrĩa ũrĩ mũtongo wake we. Tikĩrĩa. Nĩ ũrapia nĩ gũtane gũdra kwĩra. Ĩni. Namba ĩrĩa Mana kĩrĩa tiga choko thiume hau gwe. Nĩ wanyita na Heria cia manito icio tora. Tũrathirĩ. No thikũra Florida. Wone China harĩa ha kaketire. Katika nyumba gĩtagwo Florida. Yo tuchaina China cieru. Wone aciathũngũ acio. Nĩ akũ. Ame Florida nĩ Nairobi. Koguo tiko na thũngũ. Na tukora na thũngũ na kwa Richard. Rĩu tukora na thũngũ acio nĩ nyamu. Gĩtia thũngũ acio nĩ thũngũ. Kwa Richard Liki. Weure. Kwa Richard we nawe. Niĩ ndinerwo rure. We ũgĩcagũrire. Mahana raika. Ndacagũra ũrĩkũ. Kũu nĩkuo kĩndahiki mahana raika. Acio nĩ araika mũndũ ũyũ. Ahiki. Nĩkĩ? Wamonire kũ? Amba ũreke master tũheo cia ahiki. Kũrĩa kwa Richard. Amba tiranie master. Nĩkĩ? Nĩguo nĩ araika tondũ nĩ ithuĩ matũragĩra irio kũu. Standing orders akon ni duka matwarira ahiri tindo ta icio mari kuo meni nawe Jimmy niki Cannabis ni nathukia Jimmy aca tiga cannabis we nawe tiga kugweta gondu tari ho ucio ru tari hari ndura u maundu atige kwaragia mĩario ndia kũhe tuhoro itheru ndakũrwo ndu no we ndũigua maũndũ marĩa Jimmy ararithia ndĩrona taranyita ũrĩa ũramũhe ũhoro nĩ anyitĩra kinyita nĩ ũndũ wake nĩkĩ gĩratũma mũndũ ũyũ watũmwo thoni rĩ no kwao nĩ wanyita we mũndũ wa maitũ tigwo we ũgatũmwo thoni kwao nĩ ũndũ wa bici koratũma no thoni we ndũraigua nĩ agĩa mũndũ congratulations congratulations soon and very soon you are going to wedding church rĩu ũmenya nĩ mũndũ wa kũbura rĩu rĩ nĩ ũgwĩka ũhiki weka mũigua nĩ ũrĩhotanaga na gĩthũngũ kũrĩa ndikũhotana kĩrũndũ wake ndikũhotana kĩrũndũ wake nĩ ũkũmwĩra kaũndũ nawe ndũkiuge kaũndũ tũrekondire mũikĩrie ndĩmwĩre nĩ ũcokirie nĩ ugire kaũndũ na gĩthũngũ master nĩkĩ aririe mũndũ wake master ndego nĩ thank you ndego nĩ wega nĩ ũndũ wa kũndirikana na gũtuĩka wakĩaria na gĩkũyũ ndũmwĩre na gĩthũngũ anyiti ũhoro maũndũ mothe ndũhingũre rĩu form 6 yothe thank you so much oh tiũkagĩrĩrwo kĩingĩ ongerera no mũndũ nĩ amwĩraga I love you back I love you back njũkĩ rĩu nĩ ũgũcagũra nĩ ũgũcagũra no ti oruwe ũtigwo tũgikarĩte nake gakĩgweta mahĩndĩ ndĩo nawe nĩ maragĩkoma matikaranĩte na nĩmakuona waugua ũrĩ kwenda ũrĩkũ we njũkĩ acio rĩ ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũthaka ũrĩkũ wa kũmba karĩ ũramũmbaire ti ũrenda nĩ ũthaka ũrĩkũ wa kũmba ega mathi mathiĩte ũguo tuone
Uthaka. Rĩu tũngĩcagũrire ũthaka. Ona ũcio to mũru. Ũrĩkũ? Ona ũcio wa mbere ĩ, ũcio ũhĩtĩte kũu to mũru. Ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ? Ti mũhiki ũcio. Ĩni. Atakĩrĩ mũru ona. Ũyũ na ũyũ kuetwo nĩ master. Ũyũ nĩ nikuete. Ona nĩ ũcoka uge mũndũ ũrĩa kwenda biũ. We no ũcagũra? O we acagũre. Ege cagũrĩre. Etagwo Jane wa Mũita. Noguo. Ona tukanjoki wa Mũita no we. Ĩtwa Ono getwaretwo already getwo. Mwire I love you back darling. Mwire ugo ndirakwira. Wago ũrĩkũ ta mũrore rĩngĩ getha. Getũrore. Tũtirakĩmenya. Ũyũ nĩrĩo ngugaga ũcio. Ũcio. Haya ndukwenda ũyũ ũretwo Ciro wa Njũkĩ. Ũtirĩ mũndũ ngwĩrire atĩrĩrĩ. Nĩ kũria ndĩroria nĩgetha tũkĩmenye rĩu nũ oyũ nũ. Ũcio gwĩtwo kĩ? O ũrĩũka acio othe ĩ. Ũti mũndũ ndũngiuga ũguo no ũngĩacagũre. Ciro. Makĩrĩha. No rĩu Ciro nĩ oyũ nĩ kamũigua. Noguo gũtigacagũria ũcio. Ũcio ũcio wahĩtũka ndikamũ. Ũgire tini njoire. No muoire. Eni gĩkĩ gĩtungu. Nĩgetha ũgĩe na hikierĩ. Eni. Aya nĩ ũguo. Ũcio nĩ ũcio. Ona andũ a tene ĩ mahikagia rĩ. Rĩu rĩ ndũkĩoya ũcio ũngĩ ũrĩ hau hangĩ. Ũrĩkũ ningĩ? Reke nguonie. Cietagwo Anita. Atĩ? Anita arĩ ha? Ũyũ Anita haha mariganĩtie. Nĩ Mũgĩkũyũ? Ĩni. Ũyũ nĩ mwega. Ĩni nĩ wa harĩa kĩrĩa Kangarĩ. Ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ wa Mũrang'a witũ. Njũkĩ. Nĩ ũcio. Ti mũru onake. Eke gĩthuri ũcio. Ti mũhiki wa Rũmieri. Tamwire mũhiki wa Rũmieri. Tamwire atĩrĩrĩ Njũkĩ I love you back darling. Atĩ njuge atĩa? I love you back darling. I love you back darling. I love you darling. Darling. Ndamũrauga I love you back darling. Badi darling. Thikĩrĩria ambao thikĩrĩria wega ndĩroiga uge atĩrĩrĩ I love you back darling. I love you. Uge atĩrĩrĩ I love you back darling. I love you badding. I love you back darling. Badding. Back darling. Back darling. I love you back darling. Ũrĩũka gũthi. Ndũkiuge back darling. Back darling. Backing darling. Backing darling. Kiuge yothe I love you back darling. Ti backing nĩ back. I love you back darling. I love you back darling. Yes. Congratulations. Rĩu ĩ. Eke kwĩyage ũhoro wa ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ. Mũndũ oke tondũ hakiri nĩ pini yaku. No rĩrĩa kena pini yake mũndũ mũgũtwarana kana pini kana igũtwarana. Wanyita pini nĩ namba nĩ wĩciragia pini ĩkũ mũtwe-inĩ kaĩ mũtwe ũrĩ pini weka mũigua. Nĩ ũguo arauga kĩrĩ guo. Akaiga atĩa? Tombo nĩ pini. Nĩ pini. Tau nĩ ndingĩmenya atĩa ũreciria. Ona no ngĩmenya. Tau we ũreciria atĩa? Ũtagĩkĩmenya. We ũreciria atĩa ndũtwĩre ũrĩa ũreciria? Aja ndigũkwĩra tau nĩ pini yakwa. Mũndũ pini yake. Pini ndĩgokĩrwo pini. Pini nĩ tombo waku. Na ndingĩmenya atĩa ũreciria. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩngĩ twarĩ ho ũndũ twa practice haha Jimmy nĩ ekwenda akĩmenye nĩ twa practice haha. Nĩ tweraga andũ ũhoro wĩgiĩ kweherera rent pole pole. Tũkera mũndũ nĩ ihinda rĩake rĩa gwaka. Ti mũndũ wothe ihinda ũrona wĩna kĩeya na nĩ wendaga gwaka nĩ ihinda rĩaku ũkorwo ũgĩaka. Na nĩguo twa practice tũkera mũndũ rĩu nĩ ihinda rĩaku weherere ondokea rent pole pole. Njũkĩ nĩ tera Jimmy ũrĩa tũigaga. Nake ũka kuga ũguo by the way rĩ tondũ ndakinyire ira rĩ nĩ ndagethire kũgerera kuona project citũ ciĩ kũrĩa Dandora kũrĩa gwĩtagwo Kahasukari. By the way kwa mũthuri ũrĩa nyũmba yake nĩ yarĩkire mũthuri ũrĩa mũrata waku mũtungatĩri. And the house is so beautiful. Na kũrĩa gũtararĩ maĩ magĩthira. Can you imagine kũrĩa nĩ yathirire? Kwari swampy. Now it's stable. The house looks very nice. Kũrĩa Kahasukari. Ndagira ũguo ndathiĩ Dandora. Ndaingĩra kũrĩa gwĩtagwo Meble kũrĩa andũ nao twakagĩra kũu kuona ngoro ũguo. Just kuonanga wĩra ũrĩa ũkĩhana. Na ũkĩona hi France. Nĩ njũĩ ndĩna kũrĩa nĩ ndonire project manager witũ ũmwe asuspend site nyingĩ mũno
makiria ya 20 kana 100 ni undu wa uguo mbura iraugaraga tondu mbura rimwe ni ura rimwe gakiria na ndonete gwi kundu na gutari undu kungikika tari for instance mwena wa Juja farm gwi kundu ndonaga France ukona guti twanja hau Juja ni ndika na hindi twararire ho ni mai tukimana na Nairobi uguo hau uguo mai hau ri hau ngari andu marani swimming ni kukwamite piu undu nginya ngari tirathie andu makiragio hau uguo ni ndonire na guku Joska drona kundu gugwitwo Juja ni ndonire project manager witu andika ni amba kurugamia site nyingi muno ni undu uria funding ihana noguo ndingihotekeka funding doctor ki update Jimmy ire koretwo ki affect andu guku bururi-ini guku ni kwa gutire handu hena mai wenda kuotie kundu andu makuitwo ni mai guku ndakĩoni ha rũgongo gĩtugĩ kundu na ndonia mohoro-inĩ kundu ha gĩtugĩ andu marakuirwo nĩ mai ona kuria mai mahiũ andu maragĩkuirwo ingĩ kai ciamani ataramenya kai mutarera ciamani ure gũrathi bũrũri-inĩ ukabĩkĩhũra nyũmba icio macio nĩ maũndũ ma Ngai macio nĩ maũndũ ma Ngai macio no nĩ ũramenya kũrĩa andũ makuĩte makia gũkua we ndũraigua tha ai rĩu nakĩigua tha nĩ managĩrĩrwo ira airĩtu erĩ maigua moko ukari ciamani uriku mwathani ndũngĩigua tha nĩ ũndũ wa andũ acio makuĩte nĩ mai wona ngũkĩigua tha na ndakĩigua tha ngwĩka atĩa we ũngĩkuo nĩ mai nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũigua tha we ũngĩkuo nĩ mai no wende tũigue tha nĩ bamĩrĩ ũhoerwo we ũngĩkuo nĩ mai no wende tũigue tha we ũngĩkuo nĩ mai ĩni ũkakuigua tha no nginya ũngĩkĩigua na rĩu na twaigua tha tũgũgĩka atĩa mũndũ akĩhoerwo ũguo mũrakiuga gwĩ kũndũ nĩ ũiguĩte gwĩ kũndũ kũngĩ gũkuĩtwo andũ nĩ mai chairman we Njoki nĩ ũiguĩte mai kũndũ makuĩte andũ makuagĩte andũ ta mai mahiũ mai mahiũ mwatia maitakatwo mũno ta kuria mai mahiũ demu yatuĩkire kĩũraga andũ makĩria ya 100 ũiguĩte ũguo agĩtugĩ tigo ũcio rĩu chairman auga ndaiguĩte andũ acio rĩu rĩ akahũra nyũmba atĩrĩrĩ Njoki rĩu andũ acio matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa na matirĩ na gwa gũkoma na by the ndĩmũrehere ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Sam Chege nĩ ũmwe wa arĩa manjikaririe nginyagia thaa 7 njeterere na nĩ ndakwĩra by the andũ acio nĩ mandugire mũno haya mũthuri ũmwe ndikwenda kũmũgweta rĩtwa ndiũĩ kana nĩ njagĩrĩirwo nĩ kugĩra ũguo haha arandeheire kĩratũ gĩa ciringi 300 gĩaki kũrĩa arutaga wĩra wĩke atĩa nakĩo amba wĩtirandie tũigue kama ũkĩendia tũkĩrũma mĩrigo arandeheire 300,000 nĩgĩathondekirwo Kenya koragwo kũrĩa anjĩra this is a nĩ customer witũ anja this is a gift anja ndikwenda ume gũkũ itakũhete kĩndũ teka mathabu macio me hau tondũ na nĩkĩo kĩu rĩu akĩenda tũkĩnagorwo ũguo gĩkĩ nĩ 300 gĩkĩ kĩandĩkĩtwo ĩno ici nĩ euros icio nĩ pounds to gĩke na 175 teka mathabu atĩrĩrĩ ngwĩre nĩ mbeca cigana oro rĩu orera we master nĩ njũĩ ũreciria ũhoro wa mbeca rĩu ona times 175 nĩ 286 286 reke ndĩkĩone rĩu rĩ nĩ ũrĩkagĩrĩra kũ nake ũngĩ arandehera au kĩratũ ndikwenda kũmagweta na marĩtwa tondũ nĩ meũĩ niĩ nĩ ndonirie ũtungi mũnene mũno nĩ andũ a kũrĩa we no wĩkĩre kĩa 300 kĩratũ no kũigua ndaigua manjũrĩ wĩkagĩra kĩratũ namba cigana we no wĩkĩre gĩkĩ nĩ kĩa mbeca cigana atoko nĩ kĩa mirioni we tondia mũrori kĩratũ gĩkĩ kĩa bilioni weka harĩ ona gũkĩra kĩratũ kĩrũ gĩakĩre gĩkĩ nĩ kĩa milioni ati ũguo wenda kuoya we mbere ya Jimmy abo ndakũria atĩrĩrĩ indo cia milioni ciathirire nwaigua rĩu nĩ B gĩtiguo kĩndĩ ciothe menyaga ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa milioni B mũcibi no mbeca cigana ciothe
indo cikatigo mundu wako terere kone ni kiratu takiu ndigira haya neke twambiririe haha Ukwenderia u. twambiririe na njuki kone ungiheo kiratu kia 3,300 ungika atia nakio ni kiratu igiki Kiratu kia 3,300 ndimurane mbeca eka kå å horo kiratu kia 3,300 ambahore master ntugakorire githanda kaigua Kenya aca 3,300 itiakä ingä ha må ndå wakwa atikabangithä te gakä gå ra gatuthi må ndå wakwa gagwika atia gatuthi iå kä gå ra nduthi igä rä Ukiheo ngika atia nakio. å ngä hea no kuga no wega no niä konä niä må ndå ta å cio na ndä mwä re atä rä rä tia kå gå ra kä ratå he mbeca cia mbeca cindeithie aca mundu ucio ti mbeca akurehera gikiratu ke nä gå ndärakwä ra umure ndukwenda kiratu kwenda mbeca aca na ndinauga nä agurire ndinauga å ru no ndauga atä rä rä kona kå hotekeke må ndå å cio mbere ya kå ngå rä ra anjå å kwenda kä ratå kana å kwenda kä ratå kana å kwenda mbeca ndingä mwandi ngwenda mbeca na ithuĩ tũraiga atĩrĩ ndakũrĩti nĩ akũrehera gĩkĩratũ ndehere no wega nä ndå kå nyenda ũngĩka atĩa nakĩo kwäragwo må ndå wothe wa gå kwenda ä nä å ndå å kå hega kä ndå no gwä kä ra gwä kä ra ta andå arä angä å takä rä å ndå å gä kä ratå gä gä wekagĩra kĩratũ kĩu gä thä kä rage gagä kena nakĩo ndũgwĩbatara security ndũgatunywo nĩ andũ aca andå matingä menya nä kä a mbeca cigana tondå matimona kä ratå kä rendio mbeca ta icio matiå ä we master kaĩ kĩratũ kĩu kĩhana atĩa karĩ kĩ kĩ nakĩo atiriri reke material iria cithondekete kiratu kiu ni thahabu ingĩ nĩ cia thahabu na iria nĩ kiratu kiu noguo ti kiratu gĩa gũthira matingä menya we ngũria atĩrĩrĩ tondũ we gĩaku nĩ kĩa mirioni kĩna thahabu ni cio ni gutikire gujika gitagia thahabu we wĩkagĩra indo ciothe cia thahabu cia thahabu ndũrona no Jimmy China gatiguo Ciothe. nguru Ona kagoti mũcibi. gaka ciothe nginya mũcibi ũyũ kila kitu kidogo Huyu ni wa Johana. ũyũ mũcibi nĩ wa ciothe nĩ wa Johana nĩ wa ngũrũndi wa Johana onyitaga hindi ciothe Wa Johana nĩ ũrĩkũ? niguo twitaga erigitagwo niguo yogi niguo twitaga ndo wa kiria wa nyororo wa mukunjuro wa kiria ugatuika riu gaka uyu ndutwikaga Na he kagoti twareheire chairman. Kagoti gũtuĩkaga nĩ endirie he kagoti twakũreheire mutikire mura kega keha karĩa twakũreheire kagoti tau nĩ kũbatiĩ gũkorwo gĩkĩra na kajaketi heho kariku kajaketi twakũhereire harĩa kega mũno kaige kini ga thuti gathire kũ gũtuĩkaga nĩ endirie nĩguo weragwo nĩ njũkĩ nĩ wendirie cio nĩ ciori na tukirikane no mukujukira na nguno cio githira tũgũkĩra na nguo ingĩ katware cia thuti yakwa gitito nginya mungirirehe nawe ĩno wĩkĩrĩte ĩno ĩno akĩrĩ ĩno nĩ njaga kanyamũ kamwe na nĩ gũcokia maũndũ na thutha kĩo no kino nginya ũrĩnjũkĩra gĩthuti kĩega kega 3 piece ndikĩrĩte ke mũciĩ no karĩ oho ka 3 piece karĩ oho nĩ tũrarauga kĩratũ ta gĩkĩ kiratũ gĩaku ndirĩ icio cio nĩ cia we njũkĩ hiũha we we mũndũ wa hĩndĩ icio ciori na no cio gĩthira mũkuana mũrĩnjũkĩ na kiratũ mũbuto ũrĩa twĩrĩgĩte wa kĩrĩa wa kaki mwega mũno ciothe no mũbuto twĩtigarĩte ke yathire kũ ciorire ciathirire na ingĩ gĩkati weta tũtunda kũhenia nĩguo no waire tũtiũĩ mũici wake mũmenya njũkĩ igaga atĩ ũyũ nĩwe wendirie aca ngwendia kĩndũ atĩa ni ndendia kĩndũ ndĩragũra kũheo nĩ kũra ndĩrenda no wendie no rĩu mũtino nĩ atĩ nĩwe wamũkĩra nayo rita rĩno ĩngĩ ndagakorwo nayo hĩndĩ ĩno ĩngĩ nguo aca ũguo rĩu ngiuga rĩ nyitaga ũrĩa mũndũ arauga please mũnyikanyite ũrĩa mũndũ arauga mũkanyite ũrĩa mũndũ ndĩrauga ĩni akorwo nĩ mũraigua please akorwo nĩ mũraigua hatha yaku nĩ nguo nda ndĩona tigana mũndũrũme nĩ nguo mũndũme nĩ nguo ĩni we nĩ wanyita gĩthitiro we master tondũ iga mũndũme nĩ nguo we kaĩ ũkoragwo kũ tũkĩheo nguo ithe ndũkoragwo ro haha atĩrĩrĩ ũndũ wa thira ningĩ gĩtwa mũcoki ningĩ na thutha iyo rauga tũkoragwo kũrĩ niĩ ndĩrona niĩ nginyagia kaĩ nguo cia chairman yako ciakwa irĩ tarĩu kagoti ka twakomanire kaheo njũkĩ kaĩ atwaraga kũ chairman wĩkĩte ũguo wĩkĩte ũguo arĩ kamenwo nguo iria ihetwo mũndũ ũgwĩtwo kamũigua nĩ mũndũ ũgwĩtwo Papa Sim Kagoni nguo icio nĩ ta ikonia rĩa ndĩire nĩ nguo nyingĩ mũno atwaraga kũ kana atwaraga kũrĩa igakĩoyo akorwo nĩ kwendia endagia aca reke ngwĩre icio rĩ
nguo iria hetwo we icio nĩ oversize nĩ nguo no hetwo nguo nyingĩ mũno kamũigua oversize ita oversize nĩ nguo itangĩnjiganĩra we nacio tucicokie tukarehe igũkũiganĩra tucokie arĩa ciagũrĩtwo nacio na kĩndũ kĩorire gĩkĩiywo na ũyũ mũcoke macokehoro na thutha na tugate ucio no athira nĩ mũkũnyukĩra na nguo njega tucio nĩ nguo tangĩgĩkĩra na ciathirie by the nyuma rĩrĩ ndikwĩrĩte Francis nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ heho mũno na kũrĩa rĩ harĩa nyenjagĩrwo rĩ nĩ meroragĩra baratha mũno rĩu makĩrĩtwo maũndũ mekangaga andũ nĩgetha ndamenda manjĩra nĩrahũrĩtwo nĩ mbaa mũno gũgĩthondeka manjĩra tũtware Kamũigua na tũtware Njũkĩ na tũtware Master na arĩa thondekagĩrwo njuĩrĩ airĩtu acio manjĩra ndĩmatũmatware mathi mathondekwo ndwara tondũ manjĩrĩ nĩ monire ndwara cia Kamũigua makĩona nĩ ikwenda gũthondekwo ũguo ihana irengwo wega na magũrũ mathambio wega na kĩ gĩothe rĩu nĩ mũthenya ũrĩkũ mangĩoneka nĩ ũndũ wa wĩra Chema nĩ mũthenya ũrĩkũ mũngĩthiĩ gũthondekwo nĩ Nairobi inyuĩ githĩ ti nyumuko ũria chairman kĩa decide chairman nĩwe mwene baratha nĩ igeni nĩwe mũnene acha ngaregete horera Master kuna kwa stop and shop tu na kwa tutigũcoka tũgwĩka atĩrĩ kũrĩa tũgũra haha ũrĩ gwitũ wa Lucy nĩ ũcio ndĩ ndararĩhi ũcio nĩ kwĩrutĩra rutĩrĩte ngũthiĩte ho kwenjwo tũgũthiĩ kũrĩa tũthiaga agĩtimo tũracoka kana na kũrĩa kwao no macio mangĩ we hau ũramenya nĩho gatũtwara tũtiregete ĩgũthondekwo ĩni na hiki acio tũmageithie stop and shop na iguo na Master nĩenda kũgeithia hiki acio kaĩ we ũtarenda kũgeithia hiki acio we nake ndera na nĩre gũcoka rĩngĩ niĩ mũtiraigua ndĩrauga nĩkũ tũgĩcokia na nĩ mauga ndwara icio nĩ monire ti njega nĩ ikwenda gũthondekwo ndwara itakĩnathĩna no kana nĩ kũrĩa gũikũkĩra ngura tiguo rĩu nĩgetha irengwo mena gatho ga gwĩka atĩ ngona ciakwa no ikarengwo icio rĩ icio itinathĩna itikũmakia akorwo maũndũ macio nĩ maũndũ mahiũ na nderu ũkumuthwo wĩke atĩ wenjwo tũcoke wanake ũhoro wa stop and shop nĩ kũrĩtu ũhoro wa tũragĩtũraga kuo stop and shop ku nĩ kũrĩa nyairu biakwa nĩ kuorauga nĩ gũtihagithogũrĩra mwe gũtiharĩte rĩu nĩ ndĩna handũ ko nĩ ndwara kana kĩrĩa nĩ kũrengwo irengagwo nĩ itikĩna handũ icio nĩ ciagĩrĩtire handũ akwa nĩ ndwara ndutagwo maĩ-inĩ ũgaikia maĩ-inĩ nĩgetha mũni rũkorwo ũkarenga rĩu rĩ kĩroko ĩ we wauga mũkuoneka mũthenya ũrĩkũ no tuire we nĩ ũrĩ wathondekwo rĩmwe he mũhiki wokaga gũthondekwo nyenjeirwo kũrĩa nyũmba-inĩ no wakire nyenjeirwo kũ nĩ mũhiki ũcio waiguire atĩa tatarĩria ya tondũ matiũĩ nyenjera na gĩtĩo gĩtagwo gĩtĩo macini iria rĩ nduhu nĩ gũkwenja andũ ngiuga ta ũrenjwo tondũ macini ti nduhu we nĩ muga tũgũcoka kĩrĩa tũgũcoka na kũrĩa kwa mweri wa kanana rĩu na kũrĩa kabati ũguo tu kũu mũroga tũthiĩ na tũthiĩ ndagĩka o yothe ũngĩbanga we baba ũguo ũrauga nĩ ithuĩ nĩwe maitho maitũ nĩ tũgĩthiĩ mũkĩhũranĩra thimũ nake rĩ akwĩre nĩ rĩ na Chairman atarakĩigua taratĩkĩra ũhoro ũcio ndaregete nĩ ũndũ wa ndwara ici ciake tarora ndwara icio ciake watigana nacio ici ndwara itina kari nona ndwara icio itinathĩna kanyu kagũragwo na igeka atina nĩgetha ikumuthwo wega itinathĩna kũgũthamba na nĩkĩ kĩragũtihirie na thabuni mũtũrehagĩra Omera gwakwa nĩ kwagĩire mũgani kwao matirĩ me barabara maheo no wagĩire mũgeni ndiramenyete tatarĩrio no wagĩire mũgeni ageka atĩa ena kana gatuĩtwo ũyũ okay nĩ harendwo kĩndũ mũirĩtu ũcio akoragwo kũ mũciĩ ithe wa mwana ekũ no nĩ amwana nĩ amwana ndangĩrĩka harĩa arĩ tondũ rĩrĩ ithe wa mwana nĩ ũmũĩ niĩ ndimũĩ kana nĩwe aca acio maranyita maa matiga gũcokagia maũndũ macio na thutha kuga kani rĩakwa andũ aya nĩ akumĩrwo ona kamũigua ndarĩ hĩndĩ ũkakuo ndũracera kugũra ũrĩ atĩrĩrĩ nĩ moka aya rĩu werĩ Chairman rĩ
Nĩ mwakĩigua master na kaũndũ. Harĩ ngiri ĩyo yaku rĩ, ndũikĩrĩrie master gacai. Ora kibona la kera mere ne gwikati. Ora kera magana mere. Ũyũ make nĩ agũtiga we nengera ũyũ. Ta 500 nĩ ũndũ wa mwana ũcio cai. Kana mone me mũgwanja. Kana nĩ mo agwĩta gĩcinyumũretio no. Gĩcinyumũretio. Nĩara nĩ omare. Nĩnyumũretio. Nĩnyumũretio. Ona kamwe. Bubona bure baraga kuingĩrana. Ndoni ndũkĩhe makwa merĩ. No ndũkũmũne mũgwanja. Ũngĩamũnengera ũmũnengere mũgwanja. Atia kũndora kĩra gĩakwa gũkũnjĩra ngigira gwikati. We nĩ ndĩkati. Ona sawa ngira atĩrĩrĩ. Ũrĩa wetagwo Isaka. Magai mũndũ ndegaga maita merĩ tondũ tũkĩrĩ. Ũguo ndũrĩ. Ndũikaire. Ndũngĩmenera kwa. Toko Njũkĩ nĩ angĩakĩmũnendia amenya. Njũkĩ nĩ ũkũnengera master kĩndũ nĩ ũndũ wa kana kairĩtu atĩ mũirĩtu ũcio nĩkũgeria tondũ ũcio no mũnyaka twagĩkorwo nĩkũgeria juicini mwena wakwa. Nogo nĩ ũkĩmũnengera 700. Atĩ? Ũmũne 700 ũtigwo na 3. Ai kwa kĩnjora ndĩ muoyo mũndũ wakwa. Mwĩre atige gũgũtarĩra. Wa kĩnjora ndĩ muoyo. Atige gũgũtarĩra. Nĩ wakane twakĩheo kĩu twaheo. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ. Aya betagwo Baratha na nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa nderirwo ndĩmũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Mũthitima Jimmy. Ndĩarĩ kũmũcerera. Nĩ ndonio nĩ athiĩte gũcera kwĩ Mũthitima. Na ikarĩte wega mũno mena famĩlĩ yake. Nĩ ndonio makĩhĩmbanĩria na mũtumia wake. Maikarĩte wega mũno. Weka ũtendaga kũhĩmbĩrio we. Harĩ ũndũ ngũria. Na mũtikwenda ngũria ũru. Na mũnjohere. Mũthitima na igĩtũ igũrũ mũno nĩ baba Jim Kagoni tondũ no ũtũmĩte maũndũ macio makinyanĩre. Njoke njũrie ũrĩa wĩtagwo wa thitima no wamũcaririe mũhiki ũcio. Na ndoria nĩ mũhiki mwega. Weka ũrenda gũcarĩrio. No kũrĩa ndoria ndinoria na ũru. Nĩ gũcagũra acagũrĩte ũguo acagũra. Agĩthiĩ na njĩra kana atĩa? Ni akĩonio agĩcagũra. Nĩ kũonio akĩonirio no ũcio ngwĩciria nĩ mũndũ wamuhĩire. Ndona tangĩhota kwĩyũmĩra. We ũngĩrora haya twarĩ ũrore ũrĩa ahanaga na nyũmba ũrĩa yahanaga ũrĩa yahanaga ĩkagitũra magayo igũrũ thĩinĩ nĩ ĩraura. Ũcio nĩ kũrora areheirwo. Atĩrĩrĩ ona akona mũndũ nĩ mũndũ. We mbore master. Master reke ũrĩa arĩkie point yake tondũ tũkwenda oime very clearly. Kũringana nawe rĩ ũrona ndangĩahotire kuha mũtumia ũcio na marehe nyũmba. Nĩkĩ? Ũgĩtondire nyũmba ũrĩa yahana mũndũ wakwa no ũite maithori wonete atĩ mũndũ akomaga nyũmba ta ĩno. Atakĩ nyũmba yaihuhaga na nĩwe. Reke ngũhe ũhoro. Mũndũ ũcio ũngĩra nyũmba ĩrĩa akomaga nyũmba kau nĩgathingĩtwo na ndoro. Gajaga ekĩrwo maga igũrũ. Harĩa ũgĩkũria ta iria raironi igũrũ. Ona ndamũragia. Ona kaba ngathĩte gũka kanitha ũyũ ĩrĩ hau uga ndũrenda kĩrũ kĩngĩ. Ũgĩcaria ta ya naironi. Mũndũ ũcio magayo makagita kũrĩa igũrũ. Ndamũragia atĩrĩrĩ mbura nĩ yaura. Ta uwe mbura nĩ yaurĩte kũngĩhana atĩa. Mũndũ ũcio angĩmũrũa pneumonia. Na rĩu we tondũ wĩna nyũmba njega kũmũkĩra rĩ we wagĩte gũkĩgĩa mũndũ nĩkĩ? Tondũ ndĩrakĩmauha. Angĩkorwo nĩ nyũmba iragie metha rĩ we ndũkĩrĩ na nyũmba njega kũmakĩra. Ndakiuga ndauga. Na we ũgĩte kũhikania nĩkĩ? Mũndũ ũcio no he mũtumia ũrenda njũkĩ kũrĩa. He mũtumia ũrenda njũkĩ na kũrĩa mũrĩmo. Mũndũ ũcio amba ũthikĩrĩrie rĩu ha mũtumia nĩ hena bata tiga mũndũ ũcio. He mũtumia nĩ icio nĩ araheire ndeto. Nĩ Mũgĩkũyũ kana mũndũ? Mũgĩkũyũ. Kwao nĩ Gĩthũngũri. Ndĩraigua aciarĩirwo Gĩthũngũri no ikara na kũrĩa. Mahũri ma nanja. Nawe kayarĩrĩ ndĩ. Mũndũ aragĩthũkũmĩra maũndũ make. Ena maũndũ make kũrĩa. Mahũri ma nanja. No ũthire na. Ũkĩruta mbeca kũ mũndũ wakwa cia gũthina. We arĩrĩ ndĩgũkũrĩhĩra. Nĩ akũndĩhĩra. Akĩndĩhĩire gũtarwo gĩtĩ gũikarĩra akĩna ũru ũrĩa. Nĩ ũkũhota kwĩbaya? Kwĩbaya atĩa? Master mũtarĩrie. Master mũtarĩrie. Master. Ũgũteithia njũkĩ atĩa? Ũrakĩmũteithia keko gwĩ baratha-inĩ ndũramũteithia. Kwĩra atĩrĩrĩ. Na nĩ ũigua he mũtumia ũramwenda. Angĩkorwo nĩ mũndũ wa njari.
na nĩ akũnyita akũmba haha we no wĩnyagunyie Amurie ndukimutare we akiri muthuri rĩu angĩkinyitwo mbũ haha twandĩri erwo harĩa ndĩkũiga noho tũrĩikara angĩigua enyagunyĩtie tigũkena ũrĩ ndũretio mũtu maũndũ mothe nĩ thiĩ kotoe hau nĩ mũnyaka nĩ ekũhota kwĩbaya ĩni akĩrĩ na nyari ũyũ nĩ ekũhota kwĩbaya nake ũyũ Kamũiga no ũkarũgamĩrĩra ũhiki ũcio nĩ mama wa Njũkĩ rĩu Jimmy nĩ twakena mũno Thank you, that was wonderful na gukorwo na mwathani guteithio thie nja ya bũrũri na ukahota gucoka ri kiu ni kirathimo kinene muno no turera andu murathiite kuona customers ira murakira gwa Promito na ra mukwambiriria gwakira so ekorwo wi haguo wina kieya ekorwo andu menja ni marakirwo na we wi guku ni ugota kwirorera mwako kana uri ukurorera nja ya bũrũri trust Promito nigetha magwakire hau niho tuigaga Ondokea Rent pole pole tacokera uguo ndiga Ondokea Rent pole pole na Promito Bohore master Ondokea pole pole na Promito tuigaga atiri Ondokea Rent pole pole Bohore master master nike Njũkĩ ambige Ondokea Rent pole pole na Promito Ondokea pole pole na Promito Ondokea Rent pole pole ucoka rĩngĩ acha iga atiri Ondokea Rent pole pole na Promito Ondokea pole pole na Promito Rent Ondokea Rent pole pole tuiga atiri Ondokea Rent pole pole na Promito Ondokea pole pole Rent Ondokea Rent takamwire uri raigwo Promito Ndareke ni chairman pole pole Promito yani tini nyumba cia ukombo ni were tu ni kira kigo Ondokea Rent pole pole Ngoria tiriri Ngoria te baba chikaoni Ngoria tiriri kiuria kihuthu nyumba iria cia twacite njunjai ni ciarikire ciothe aideku ciothe korwa ino nao ino aja yako ni muhiki ikinyite ha kuria ino toima kuria mucie gicagi twagera haria twaraunchire kuria Ruiru ha kia ino ethiete muno turako ni muhiki kuria iguru ni kugitwo ragitwo riu ikugitwo kenyu muthia tandega ikugitwo ragitwo andu mathiaga tandega cia nĩ ngũgũtwara rĩmwe ũmĩone tũrĩthiĩ nĩ mũhiki ũrenda kwĩra kana nĩ nyũmba ati wa mũhiki na kuonania atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo mũthiaga ta ndege cia jeti angĩkorwo nĩ kũgitwo ĩragitwo we ũrara gũthiĩ gwakĩrwo nĩkĩ tondũ nyũmba ĩno tũkiuma kũrĩa atindinu mĩeri 3 na nĩguo gũgitwo ĩragitwo nĩ ngoroba cigana nĩ ngoroba igĩrĩ nĩ gũgitwo ĩragitwo tũigire twarĩ kũu ona nĩ kwenja wenjagĩrwo mũthingi au atau nĩ gũthire rathira ũrara gũthiĩ gwakĩrwo nĩkĩ tondũ mũndũ kone niĩ ndĩhagia nyũmba icio ũngatigarĩrwo kuota no mũndũ agũtigĩrĩra kĩrũ kĩnini mũno thiĩ kuota ũrĩhage ũkahora ũgakĩrwo nyũmba ĩyo nĩ ĩgũteithagia tondũ mbeca icio watuĩrwo ũrĩrĩhaga nini ona ĩgĩkũhũraga njeki tondũ nyũmba icio nĩgũkũbithia wa komborithia ndaria wega hau rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũgĩkũgwetera ũguo gweta tondũ akĩgweta ũhoro wĩgiĩ wa manyũmba ũyũ nĩ arenda soda mũrehere soda he mũndũ tũracemanirie he mũndũ tũracemanirie by the way he mũndũ tũracemanirie nake tũrĩthiĩ na nĩ aheire ngeithi ciaku kũĩrĩ tũgũthiĩ no tũgũthiĩ kũ kana kwa Jimmy ona rũraya rũra tũrathiĩ gwĩka atĩa na kwĩna andũ turagĩte aca ni aca katũrĩgĩtindaga okuo atoka nyũmba nĩ ũroria ũranyua soda ĩrĩkũ we tũtindaga okuo ĩwe ũranyua soda ĩrĩkũ ĩwe chairman ũranyua soda ĩrĩkũ Fanta ũrĩa haya tũgĩtindaga okuo he mũndũ na nĩ arahingũrĩra account ĩ turarĩ ningĩ kuo kana meri cia kĩrĩa hihi tũrathiaga nacio tũgĩtindaga okuo ĩni tũtindaga okuo Jimmy ona waigua eca aranjũragia akĩhingũra akaunti aranjĩra atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa ndatuire kũigua ndeto ici ndĩciguĩte ngacigua na rĩu ningĩ wauma wa ngora rũraya ũngĩciguaga
riu ndungicoka utari na account ndagweta gu tondu oguo njuki ndaigua ria njuki akigweta so no wega ukiririkania andu ati na andu aria by the way marekiri ati marari kurari na offer ya April ni yathirire Pantarehe no ni njirirwo njuke nyanire riu kwina offer ya kiumia kimwe ya Mother's Day. Ga Sprite ni kegona ndukihoera ga soda. Nijuru ni tukihoira kiri irio ni njega itinathire na hoere ni roa. Ni undu umwe. Sasa ici ni utakiuma ho kihoere. Ndumeigirire moko. Ni njega. Ni njega ndinathina. Kameigirira atia? Kuhara oguo ni kuigira moko ndigakona gacine no kona kanyama gakwirire hau. Nagatuka ngwika. Kenjue gaka riu ndigagituike wira wakwa ro kumerораgira makiriara makijua makiabukagira mbeca. Thank you so much Jimmy, nitoke na. Thank you. Na nitonda kukwira ati maundu mothe ni mahingukite. Ukwenda gaka kana ukwenda kariko? Ningunywa Fanta. Ino. Iho. Okay, keno kari. Oh, it's okay. Ukwenda geno kana ukwenda kare? Kuona tare yaku. Asa nyua gaka. Nyua gaka kaithe gacuba mundu kumenya niki ndiranyua. Tiwega kuonagia thĩ yothe kĩrĩa ũranyua. Kare muhithia nĩ mwega. Ona thici gĩtũkũgũra tũragũra. Nĩ ona kũra gĩtũkũgũra tũkũgũra. Nĩ nĩ mũico no kũgũra ti ũmwe. Tũgũra akorwo nĩ Amerika tukagũra kogacio nĩ itu. Rĩu rĩ. Nĩ tũrenda tugacio tũkĩenjwo rĩ. Nĩ marekũra na muririkane kuhoera nyina wa Karitu nĩ akoretwo atekũigua wega mwĩrĩ no rĩu no arathiĩ gĩkaga atĩ na ndiũ kana nĩ imbo wake nĩ athiaga kũmũcerera haha no nyina wa Karitu ndakoretwo akĩigua wega. Ndio ni inamereire muno ndana uru ndituriga nake andu acio ri tukienjwo ri arathie buti magakorwo hau arathie buti na ina iratu undu tirakonyi atarathie yakora atiriri yeto gucamania nake agathie agakungitha ta mundu ukugwati na ndai na iratu we wamuteithirie ate tondu ni ukimui we dige ka tere to ko ndakirodia gikero gutina ate kana atere murimu no re jamba mundu wako murimu no re jamba no wamuteithirie ate ni kimuteithia atia na tondu muhoire Ngai tuga amuiga ageri uthondeka mutunde wake no amutwarire thibitari acha niki ndimutwarite na ti uru no turikigeria mati uko nginya 29 kai nĩ imbo wake atathiaga kũmũcerera ũyũ ũgwĩtũka mũigua Kamũigua gũtuĩka oimaga gwake thinacara agacoka gwake thaa kenda cia ũtukũ athiaga kũ ningĩ wa gĩothi tomoka ndathi handũ tomoka andũ moke tarĩu ndigima na kũu rũgongo mũtoke tondũ ndĩragio mwandu aku magoka rĩu ndithia ngeterera ngaroraga mũndũ ekaga atĩ mũndũ akamenya ũndũ ũngĩ na nĩheagwo ũhoro nĩ Ngai we nĩ ũheagwo ũhoro nĩ Ngai ndũkĩona ũrakĩona wena niĩ nyenda ũgatwarithia ũhoro nĩ ũheagwo ũhoro nĩ Ngai we ũrauga atĩrĩrĩ twetagĩrĩra nginya andũ acio twetagĩrĩra nginya mũndũ ũcio ũtarĩ no ngĩthiĩ mbaĩ na nĩ citũ ciothe kana ĩrĩa yaku ũigĩte na kũrĩ ngũthiĩ ũnjikare hau njeterere we Kamũigua nĩ twokanirie kũnyua njohi na rĩu ningĩ no ũranyua njohi ũkĩngania kũnyua njohi na njohi ũkĩngania igua mũndũ nĩ tikiguana nake mũndũ kabira gani nĩ wandũ mũnyuna ndĩkĩruta gũtiga nake nĩ mũndũ kabira gani karona njohi tegũthũkĩtie mũno niĩ ndĩthũkĩtie nakĩ nĩ ini aciona tiga ini ũmenye rĩu mĩaka ya Kamũigua ti mĩaka ya kũnyua njohi kũgwataga indo ta icio tiga kũgwatĩria maũndũ kũgwataga indo ta icio njohi nĩ ndiratiga na ndiragĩka atĩ indo ta icio soda nyuma tigana na mũndũ ũcio rĩu njũria atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ tũrĩ andũ a baratha rĩ tũngĩaga gũtarana nĩkĩ na nĩithuĩ tũratara bũrũri mũgima ndaigua ũrauga niĩ ndirakararia kũgwataga maũndũ ta macio ti njohi ũgakĩnengera akura gakirathi rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũheo maũndũ morĩu yakĩrumana ũngĩgwetera mũndũ nyama rĩ ndũĩ nĩ akũbatara basta ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ Jibi wenda njũkĩ ngwĩra tũngĩaga kũmwĩra rĩ tũgĩkorwo tũrĩ andũ ohinga master we na we wĩ mũhonoku we nĩkĩ kĩratũma we encourage mehia
Uraeni kareji mehia niki tondu no igwa atiriri turakania turageria guteithia kamuigwa tigane na njohi nigetha ikare maica mega na we master we urageria kurugama nake nigetha ki ni akwa ni awatho arauga atiriri nyambe he mundu roragia ni watho wao arauga atiriri mundu ngi mwiri wake ri niguo wendaga aca ndungiuga ukai Jesu witu utakirura tangihota atiragio mothe master we witiki waku ni wikwenda kuongererwo kaundu we master tondu ngia kurugama na horo ucio ni kana ati anjukire twiga tumwire manjo njuki urauga chairman ye urage na njohi matiragio mothe we master ngikena uyu akiona uru acha nie ndirauga nyue ni ndukimukanie ndukimwire ti njega weka muigua ri aria ungiona handu ungigwira ri mundu ni ehukaga ni tigana nayo na ruyo ungiona ni ruriku ri maundu mangi no tiga guthambira kurega maundu matai na bata mure maundu mangi no ti macio manju please maundu mangi no we ndure munyui we ndure munyui kirora juria ni kina ni ndi munyui ndumura no ri munyui ndumura ni kumuteithia uramuteithia wageithia naki na ndi munyui nagiadige njohi wadeithia na kimarigi wajahi ndi munyui niki wadeithia naki ndugiri gutuhuririe ndumwire we master ndumwire nyuage karia kana akinywa gathota kau aranyua acha njohi na iria ni iria njohi na iria ni iria na kwanza kukuma tumini undu wa kiro wa rwanda na igura cio ni ndawa no tikirwa gutarira murume ro ciathie cia ikurukie mutimuteithie ndumuteithie we master ni ukire we waigua na murata we ni urarugama na mehia we master inyo ni nyume ndahurwo urakihura ndu ndeti mataro ikurire kia kiri mataro akiri kwaria turaria tirarwa ithui no by the way ndakona akawe murakaru undarakaraga ni mute mataro ende ya tene ri athuri aria makoragwo makinywa njohi etagwo muratina ri mundu atakinyitie miaka iri handu netikagirio kunywa njohi uyu ni akinyitie mundu amba kurorwo uguo akoneka uyu nambe athimwo na hia ici ici agwa atiriri nyua hia igiri na uikare ha ni kile gatumerwo uguo netha miaka no afunjo urendo we uraini kare njura nywe njohi we uramwe kare njohi niki riri no thikiririe angigamba ri to no igiri anyua haria amenyeke uyu angikiria igiri no aririvuka uguo ni wakanio kuno niki tondu we wi muthuri master ri na wi muthuri ri na chairman witu ni chairman witu no twende ikare wega wikaraga ndikanywe njohi wikaraga ndikanywe njohi to ukigweta turagweta kuma mundu mutaje kugweta njohi tondu mundu akagetagira andu acibino ona Jimmy akinyua njohi ndio rakatia kumugwetera ho wa njohi tondu uregura andu ramugurira katibu anaka una murata wake ni urwaje tikwaria toni wana wari ugo no wira watu no nguthi koroni mwana wako kana wewe ugone nguru kuda gaka ni kiri tratira no ni thithino yaku ni njohi kiriki ni njohira ni dango na andu aingi ni aria mamwitaga gubuka ni rito ona igwa master we usupportaga uru muno we master we we master kai mweno master na kenwa kai na iria twiga handu gogo ni tunie master fire andu aingi maramwita guka anyuage ndirauga aria mamuguragira we njukiuga we utanyuaga njohi nauga kanini ingeba kuga horo wa njohi to nie miaka ria ndatigie gucama njohi ni miaka mingi muno kana yuruge no ndire gwa njohi ni njuru ndire gwa njohi ni njuru na ndikameno ni aria manyuaga no ndire gwa njohi ni njuru makeigua no njohi uria ikaga wakinyua igutwa gitonga na nduri kindu ri tau ni tu akamuigwa gitonga ongemuria ungithi umure gitio mundu anyua aiguaga ata wikwira mundu anyuiguaga atia ni ndanyo ndu wa thina wa mwiri we kugu we ni thina na ndi ni da unywe dawa ndu anyo ni ndu otonga ni ndu otonga ni utatuira we nduri watuira uguo asa ni hindi watuira ndumite maita maigana rugitiro kirodo muri mwana
Tiko guo wewe uraigua na nunu uraigua kidu giothe kidu ndira hudani ndwa thina tiro nano ni wahota kuchira ni kidu nano na tikweyonania ndireonania tupathi na gukuona taru tijo to na gukubahati gwa tata to kagati tumakina kiriari nigwiro itata nywekira wathekerera wathi guthekati ni jwa njohi wanywa ni ukanywa hau gakuna ukanurigwo ni ngani tiguthekera mundu tondu ramya ni nditiga uguthi wekira tena guthekagira mundu we ni ndagitari wakurie ndukanatige acha ndiritwo guo we ni wendikiriire uguo ndikanatige kugo we ni wethimire ukimenya wi murwaru ndakigwa ti uguo hindi ciothe onawe tiga tukukurehagira mirimu na nduri uranyo ni ndwa thina wa nda ndwa thina wa nda kana mwiri ungithondekwo ri ungiheo dawa ikunina thina ucio wa nda uguo ndungitindwo no kinywa ringi ngire guthondeka ati ajimi tu mundu wa mai ndaki tutikimutware thibitari agathondekwo nda acha tiona tiganda turire cwiro tauri no tanyuite ri tauri no ngakunyua ri gitoge thwa nginya maitho withwe nginya withwe uru muno ndambia gwitha tayo njire ga kunyua tari kamuigua andora haha ndi muibu ha ne rwagi ti njohi ne njohi andu ni mai tari ucio ni akwenda kavia na kanini atige gwithwa tari ngoretwo nda yakwa ngaigua tera mburoti hanini ndanyua kavia na kirathi ni kiraga kirathi na twathire one na hatwathie ira twathie na kure giro ni ona kuna tugika gukura kirathi andu haru gukira ta kura diani thank you thank you tutamenya nyua ni tondu nono tuika tuikuringagiririo thio gitiga nginya heo kahota gutiga kafio tindu gatiga andu turathi nao kana kiriari nu aratana ni andu anene no maguraga no makuruze waje akora nginya tondu kajirathia kuri kirathi ru macho ni nduange moria ngomwe kuhana atia ukagatigiro kirathi agithie nduaga hau Oragathia njuri ukora inyuka ndirarehe kirathi gicuba kigimenya mbere gicuba kara ndikigie ngome na hau nyambe njikira ati uru ucio thire no riu ri no ndukiru ni menya ni rumanaga wakunda acha ni ndigikuruma ndira kuruma ki we are peaceful man peaceful man ni ndigikuruma ni kore turaria no kwendera kuruma ni ndigikuruma ndi muthomu okay ndi muthomu ndigikuruma no gwakora atiri ni ndigikuruma kuruma tari ugikuruma tena no mwana wakwa na uligumurumira kina gukurumira gurumira ki ni ndi mwana ni ndi gafu waku gafu yakwa ti ugukora guo riu kuguo na igua ngigutara ukamenya ni ndi gafu eni wathikagiriria aya no mage gukwira uhoro wa ma no ni wega gagikwiraga uhoro wa ma gafura eni uro torona kwa gutikitera makoro uro thutha wakwa ketu kurani katura na ururi tukurani na uruki gutire utigitie tutiganite nawe na miaka iri miaka iri ni miaka mingi muno ti umwe ni atwatigana miaka iri yakonira tene hakuma miaka taita 50 ni kuguo ni bati gukuhe gitio ni miaka ta 50 haya thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno Jimmy thank you for coming maybe client yaku no kimera ukirio kuo tariu ni Jimmy ona hana ati uyu uyu akaneta muno ithega gatiga kirathie nako Jimmy ni gaki no Captain Morgan we ukangwaria atiriri o TGV o Jimmy uyu haha yona guku ni indo ici kirire cia kuria irio Jimmy okugacucuka Nairobi reke nguodie ka muico kabica bica ni oni ino ni riku ino ni White Horse ni njohi kuguo Jimmy ni anyuaga ai dawa ka kunywa niki akakunywa niki riu ndakuwa ni tanyua ndabehave ta mwana no na ni kukakore mutanyua ni ndikugo gutia kwiruma no ni no tika kwaria uguo tika kwaria uguo
Mundu tayuaga. Kwa jogo. Ni tugitura nawe. No nginyagia. Ni kwa ndirakwira. Taigwiriga kunyua kavia nari. Ko njiriga ndithite na. No rundu akigia mbeca ndugwikinyua. Ni be. Kaima mbeca cigana turikiririe. Kaima mbeca cigana. Tete kau ni kama 5. Magana 5 kiri gitonga kinene muno. Thank you. Ni hinda rĩa kuria guthi na mbere gukorwo ukiri na Promito hingura construction account ni 0729506506 na betike kwa ni hamwe nao wathi Twitter, Instagram re Promito, wathi ngina YouTube ni Promito ni ukorwo kimona ku uguo nigetha ukorwo keniri hamwe nao. Take advantage of the season tugwakire nigetha maundu mothe makorwo meme ndona na tuburungo turia kana ni kai ni mabangite twina gathiguku kanini ndigo Simba Simba mundu anyita gathiguku riri kanini gake andu aya ni ukumanina we nawe Jimmy mari macokio mahe mbeca ucokio mahe kaburungo na no marithi kuria matumbe hario mandikire ithuĩ twarathimirwo nĩ mundu wira ndataragirwo tũrathimirwo nĩ Ngai mundu uri muoyo na kĩrĩa Ngai aheana mundu uri muoyo ndataragirwo nĩkĩo to nginya urutanie njuki Jimmy kũrutania Mura mundu muoyo ndataragirwo Jimmy na magana hawa kana kindu kĩrathimo ni kirathimo yeni murakimunengera atware kuna ndakina mutumia gutwarira mutumia we na maundu macio ni mutarendo waria Mwana stomaka. Ndiyo tona acio ndina ciandu hakuri mugwanja kana. nake Simba nona ni atuheka burungo rona ithu nake Simba ni atuheka burungo ngiona uguo ma ni makondo Simba ni makondo thank you Ari mugwanja kana 10 ana tuciranirwo nao ona komati ni muguka riu no akira niwe gwakirehera Jimmy kaburungo Simba ni aturehera ndio ngi turehere kindu indo ciothe cia kugoro tangihanika riu ni ndirarehe na no Ngai kana mugo kana hey thank you so Iona mahoya mara turahoyaga ni Jimmy thiĩ na acoke wega tumuone gĩikaro gĩake tanende kamũira rĩu kĩu nĩkĩo kĩrarĩ thank you Jimmy wena cigo cia kurikiria turikiririe maybe for the journey muno asante sana na kuri clients nginyagia itu aria meguku bururi-ini ndekimwira tuhingurite mirango itu karibuni sana muke nigetha tutuike a kunyitanira na ni undu wa miako yanyu otoria mukoretwo mukimenyithio guku kwa Ngũgũ ya Karanja we no gwetha 30% na ithuĩ tũgagũteithĩrĩria 70% na tũgacoka tũgagwakĩra mwako waku na tũgakũrĩkĩria mwako waku so no wega we wina mũbango wa gwaka ona andũ no mambĩrĩrie gũsave pore towards the journey ya ũhoro wĩgiĩ wa mwako. So thank you very much. God bless you. Mugia mahinda mega na happy Mother's Day in advance. Mugi celebrate Mother's Day ya kaida-inĩ gaka na kwĩna offer ya Mother's Day ya kiumia kimwe. There is an entire offer ya Mother's Day. Nĩ njũĩ nĩ gũgũkorwo na ndũmĩrĩri ya gwĩka ũguo. Thank you Njoki tũrĩkire na mahoya nĩgetha tũkĩinũke. Riu niĩ no njuge atĩrĩrĩ. Nĩ mahoya. Tũgũcoka harĩ mahoya macio ma mũndũ wĩtwo Baba Jimmy Kagoni. Jimmy Kagoni ndaigua ndĩ mũkenu mũno na ngaigua ndĩte thigũkũ ya goro mũno. Tondũ waumire gũkũ ũrĩ Tharama na guo ũrĩ Tharama. Kũrĩa ndũrakĩonaga kũrĩa ũronaga Comba nĩ kũrarĩ mũingĩ. Comba andũ acio erũ nĩ mũingĩ. Na wacoka wega. Na tũiganĩre nĩ gũkona ũguo nĩ kuma mabũrũri ma nanja. Na ndege ti kĩndũ kĩhana ta ngari ũrĩ ĩnyitagĩrĩra thĩ na wacoka Tharama. Niĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩrakena nĩ kuma kũrĩa mabũrũri ma nanja ũgakinya o wega wathire ũguo ũhana na ũgacoka o wega. Niĩ nĩ ngũhoya Ngai ngauga tũrathime nĩ gũcoka o wega rũgendo rũu rũraihu. Tondũ nĩ wĩiguire kwĩrwo atĩ ndege ti ta ngari. To ngari nĩ ĩkinyaga thĩ ũkagera rĩera igũrũ no ũgoka o wega na thikũ icio ciothe ũninĩte. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkũona wĩ Tharama. Niĩ ndirĩ na maũndũ mangĩ ngũgweta oro ũguo tu nĩ gũcoka wĩ Tharama na ũgatucokerera. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga na ndauga amen. Ndarĩkia. Thank you. Nĩ gũcoka. Rũgendo rũu Ngai witũ Baba nĩ ũrutĩte wĩra mwega nĩ ũndũ wa gũtwara mũtongoria witũ ti Jimmy kũrĩa mabũrũri ma nanja
na ningĩ wacoka kũmũcokia ũtharama. Ngatho kwĩ Ngai ũrotũra ũkumagia hingo ciothe tũgũtũra tũgũkumagia nĩ ũndũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtũbacagĩrĩra. Akũhoya kĩrathimo o mũndũ rita rĩake ona tũkiumaga. O mũndũ harĩa arathiĩ gũkoma Ngai ũmũteithie. Ahoya nĩ ũndũ wa tha ciaku ona ũndũ wa twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũtwarĩte mũtongoria witũ nja na ũkamũcokia. Ona thabarĩ iria ingĩ itigarĩte nĩ twahoya Ngai we nĩ ũciũĩ. Twahoya twĩtĩkĩtie Baba na ithuĩ tũrathime Mwathani. Hoya nĩ ũndũ wa wendo waku twĩtĩkĩtie nĩ waigua wega-inĩ waku na Mũriũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you. Arĩa maigaga ithuĩ tũtingaga maitho agatoreki twendaga gũikara tũhoya twendaga kũhoya Ngai tũkĩmuonaga kwĩna ndĩra andũ makĩnegera makiuga ngo wakanja ndũhingaga ithuĩ tũhingaga maitho by the way wega tũkwĩra ũguo tondũ rĩmwe tũkũhoya rũtha nĩ ndĩrabatara kũnyita ciũmba nĩgetha ũmenye koguo tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you so much for coming. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno the Baratha team. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.